Kameme TV. Amukira ngeithi utukoyo wa tariki nya mweri wa gatano mwaka wa 2026 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo na withayo gatho ni guthie na mbere guthucagura guku kwa Kameme TV eno ni baratha ya Kameme ni njitagwo Mubi wa Shege Nina ni njitagwo Kimani wa Ngunjiri na ni ngatho ro ringi gukorwo tugite na kanya ga gucemania mutambo-ini oro ringi hwaini wa umuthi tugikunengereria tabarire no ya baratha ya Kameme ino ni tabarire ria tukurehagira tugakurehera mohoro ma maundu maria matinda makihanika na tugacoka tukarika thiini wa ndereti ya maundu matiganite maria marathie na mbere thiini wa bururi wa Kenya na umuthi noguo tugukorwo tugika na ndereti iria tukuhaririirie wona twarikia mohoro ni igimaine na riboti irigite kurekererio ni ruhonge rwa ndari Kenya National Bureau of Statistics. Riboti ino ni onanirie ati utonga wa bururi urathie na mbere ugitubaga twambiriirie haria mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 na guka nginya riu mwaka wa 2026 kana twambiriirie mwaka wa 2024 na riu 2026 ihinda riri bururi ukirugamira gicunji Kenya turuma 6 harĩ igana na riu guka kigea na ciuria nyingi cia niki kirathie na mbere ningi wakorwo ati ruhonge ruru no rwa thirikari no ningi President William Ruto na atongoria matiganite aria makire thiini wa thirikari marathio na mbere na kuhinyiriria ati utonga wa bururi ni uthiete na mbere na gwika wega magakiuga ciringi ni thiete na mbere na gukorwo iri njega ukiringithania na ndora magakiuga maundu megie thogora wa muturire kana inflation no ithiete na mbere na kwambatira na riu gugakiriga no ubatie ne gwitikio gatagatika riboti ino na President William Ruto na thirikari yake. Ciuria icio nicio tugukorwo tukiurania haha na ataramu aria tugukorwo twinao aria mohigireire maundu-ini ma kiwonjoria mathabu ma kimbeca na ningi uhoro wigi utonga wa bururi oro haha thiini wa baratha ya Kameme TV. Niguo Kimani wa Ngunjiri na tugenda gukuruhania we mwirori wa Kameme TV tukwa umuthi thiini wa ndereti ino ni tungenda kuigua muno makiria uge waku wigie uhoro wigie utonga wa bururi gukorwo ugithie thi kwa ihinda miaka igana na riu na tugakuria atiriri utuku wa umuthi ureciria niki kiracungiriria utonga wa bururi gutuba kuringithania na uria thirikari ikoretwo ikiranira ureciria niki kiracungiriria utonga wa bururi gutuba kuringithania na uria thirikari ikoretwo ikiranira no thie na mbere utwire mawoni maku uge waku kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na ningi kugerera WhatsApp 0791084724 jokere na mbeo rigi 0791084724 utwire ureciria niki kiracungiriria utonga wa bururi gutuba kuringithania na uria thirikari ikoretwo ikiranira ni tuguthie na mbere kwamukira mawoni maku na uge waku no mbere ya Kimani arikite thiini wa ndereti iyo ni wega tukumenyithie uria muthenya wa tinda na meno mamwe mama ria gukorwo ngikumenyithia maria tukuharirie thiini wa baratha ino ni investment yakwa gutire kindu kikinde nakio manduta guku tie kuria kungi ngithie micii ya mamilioni ma mbeca mwena wa maruru ikumomorwo mugunda-ini uria uri na ngucanio gugituika aria makite kuo ni gukugio makungirio wara ni kama alikatwa na kitu kama shoka from the behind. Utungatiri wa kanitha wa PCA tafuga bahati kuragwo na muragiri wa kanitha ucio kugurerio uru miari ino irario miuru yerekeirio munyanyaguo uri wa gutigeire wira umenye oro nawe wa Ngai uri hagiro guku thi. Atongoria a kiama kia Jubilee kwihita matikwirira President Uhuru Kenyatta akinyamario na kunyirurio ni atongoria a thirikari ya President Ruto.
Mutari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũkirika mohoro-inĩ maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, ngucanio ya mĩgũnda mwena wa Marũrũi kaunti-inĩ ya Kiambu iria icũngĩrĩirie ũmomori na gũtiga aikari magĩtara hathara nene thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo. Nĩ ũmomori ũkũrehete ndũgamano gatagatĩ ka aikari na borithi no wacoka kũrũgamio na marũa ma igoti rĩrĩ matinga megũthiaga na mbere na ũmomori ũcio. Nĩ mwena wa Marũrũi, batoni ya borithi yaikarĩte haha na mũingĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Borithi makĩrũgamĩrĩra ũmomori wa nyũmba iria kũratuĩka irĩ mũgũnda-inĩ ũrĩ na ngucanio. Nao aikari makehĩta ũmomori ũcio ndũgũthiĩ na mbere. Ũmomori ũgĩthiaga na mbere na gũtiga aikari magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Aikari makorwo maheo kanya ga kũrũgamia ũmomori ũyũ kũhetũkĩra marũa ma igoti kana court order. Hapa niko na court order kulingana na ubomoaji ambayo inaendelea hapa. Juu sasa kuna wale washajenga, kuna wale washanini na watoto wako nao kwa manyumba na naona bado kuna ubomoaji wanashidi kuendelea hapa. Sasa naomba tafadhali wafanye nini, wawache ubomoaji sababu hii ndio nini? Hii ndio court order. Kũringana na aikari, mũgũnda ũyũ matigĩirwo nĩ aciari ao makiuga matikũreka thigino yao yũrĩre thĩ. Kũndũ gũkũ nĩ kũnjiarĩirwo, nĩ kwendereirwo. Ĩno nĩyo investment yakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩ nakĩo. Manduta gũkũ, thiĩ kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ. Ndutĩte wĩra Afghanistan mĩaka 5 nĩguo ngote gũkorwo ngĩnyitĩra kĩndũ ta gĩkĩ. Na andũ aya mokire gũkũ ũtukũ moka matũkĩria. Rĩu thaa ici nĩ kũmomora maramomora. Ona ũkĩrora haha nĩ indo citũ nĩ gũthamia tũrathamia na tũtiĩ tũrarona nako. Oho nĩ makenereire nĩ ũndũ wa igoti gwathana ũmomori ũyũ ũrũgamio, gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia. Nĩ ngũhoya thirikari ĩingĩrĩre, especially Bwana Ruto, ithuĩ tũrĩ andũ a two-term na maũndũ mothe marathiĩ na mbere ti kĩhoto, gũtarĩ notithi, gũtarĩ kwĩrwo nĩ atĩa, tũtiĩ tũrore nako. Arĩa maroka gũkĩrĩmwo ũhoro wa mũgũnda ũyũ ithuĩ tũtimoĩ, tũtirĩ twamona na ũũ nĩguo kũhuanĩkĩte. Thaa ici mũngĩrora ũguo nĩ thingo maramomora gũkũ, marauga ona nyũmba ĩno yakwa no maramĩrũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na aikari mwena wa Tafuga gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maugĩte cigana nĩ ciaigana kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Tafuga Bahati, gũkũ mũrangĩri wa kanitha ũcio agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boit, nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na akoria aikari kũgĩa na wetereri. Nĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Gĩthogorora Net gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru maiyũrĩtwo nĩ matũkũya thutha wa mũhunjia ũmwe wĩkaine ta Julius Dumia wa kanitha wa PCA Taboga gũkorwo ũragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na mũrangĩri wa kanitha ũyũ akĩrũĩra muoyo wake thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Samuel Boit, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru, agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩorĩtie aikari kũhe rũhonge rwa ũthuthuria ihinda gũtabania ũthuthuria cararũkũ nĩguo gũkũrana ekwĩrwo agĩko gĩkĩ. Investigation will be open, transparent, and the investigators are here with us. They are trying to join the thoughts here and there to ensure there's nothing left undone. Boit augĩte marekuwa ekwĩrwo angĩrwo ĩno mararĩ na indo marethaga kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrairwo wabici-inĩ ona kana nyũmba-inĩ ya mũtungatĩri ũyũ. Ni kama alikatwa na kitu kama shoka from the behind. And alikuwa amefungwa kwa mkono. Pia watchman alikuwa amefungwa pia. Aikari mwena ũyũ rĩu maugĩte matikũhurũkia mũtungatĩri ũyũ nginyagia ekwĩrwo anjũragano ĩno maikio ngono kuona o gwakia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri cithiĩte na mbere na kuongerereka. Kama wanaua
pasta, sisi raia tuko wapi? Ile kitu tu tutaambia officers, tumewapatia masiku tupate haki ya nani? Ya Dumia. Oho makiuga wona kihoto kia muhunjio gitikuonekana nimekururugana nginyagia makaya mao mathikiririo. Kama hawatafanya hiyo, hata sisi tutaandamanisha. Tutafanya maandamano mpaka haki ya Dumia ipatikane. Atongoria mwena uyu wa Bahati makiuria sekta ya ugitiri guthingatwo na njira nene na aria marakuruhanio na ciiko cia uhagoku wa ugitiri kuoerwo ikinya iromu ria kiwatho. Hakuna magari ya polisi, mafuta hakuna. There is no way. Hata askari wakitaka kupea si services, kama hawana mafuta na hawana gari, lakini kama hakuna gari na mafuta, it will not work. Kwa hivyo serikali ijue and here, hata kama ni pahali pengine, hii pesa na peano kwa siasa wawache watengeneze security. Girifotera shesheni ya Kameme TV kuma gicigo bunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru jitagwo Wanjeri wa Kariuki. Na aikari a itura ria Gariama gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga marokire gutabania mururungano makienda gwikio ngono kwa mundurume umwe uria marekuwira niwe uratinirie na kuiya ciuma cia ndaraca ruwi-ini rwa Nyaminde iria inyitithanitie matura ma Gatumbi na Gucuni na kumatiga ugwati-ini. Aikari aya aria mekuihũirwo ni matukuya maugite tiria mbere ciuma cia ndaraca ino ciraiwo, makiuga mutabania wa ciiko ici nioikaine indi akoretwo akihithirirwo riu makiruta mukana wa kuoya watho moko-ini mao. Ni aikari a matura ma Gariama gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga aria mekuihũirwo ni matukuya makirũngana kuma na wici wa cuma cia ndaraca iria ikinyanĩirie rũĩ rwa Nyamindi iria gwitigĩtwo theri. Kuringana na aikari aya matongoretio ni Stephen Kauda, cuma ici ikoretwo igĩkũrwo mahinda kwa mahinda na mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ nĩoĩkaine no gũtirĩ makinya akoretwo agĩtacũkĩrio. Cuma nĩ gũtinwo itinĩtio na tĩri ita rĩa mbere mũndũ wa mbere agĩtinia raundi ya mbere rĩu ayacokire agoka raundi ya kerĩ no ngĩthi kũrora bandũ amwe nĩ kona nĩ mũno aba bena mbathi ĩrĩ gũka gũtimĩria gũkũ gwaba nondũ rĩu yatirwo nĩ cuma ici no ndagĩka no ngĩona batĩ cuma kwa guta kwa rĩu ngari ĩngĩũka aba twĩambia kwaria ndeto cingĩ rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ nĩ ciana tũkauma rĩu tũmakĩthi cukuru kana nĩ wĩra tũgũthiĩ kũruta rĩu tũkoya twĩna ruo mũno tondũ rĩu ndaraca icu bia no gũtĩ njega nĩ very risky. Aikari aya maihũrĩtwo nĩ matukuya marũngana magĩakia mĩaki barabara-inĩ makiuga ũrĩa ndaraca ĩno ĩtigĩtwo mĩtũrĩre yao na makĩria arutwo a thukuru ĩrĩ hatĩka-inĩ. Na twĩna authorities arĩa mabati gũkorwo magĩbuatirio ũboro ũcio no ita rĩa mbere gwatinwo gwakirirwo ithuĩ tũkĩona nĩ gwatinwo ita rĩa kerĩ tũrĩ ta atũri tũkĩigua twĩna ruo rũingĩ tũkiuga tũrũrũgane tũke twethe wagĩrĩru twĩna ciana twĩna athuri twĩna ngari twĩna maũndũ mothe tũrabĩtũkĩrwo ndaraca-inĩ ĩyo na nĩ very risky. Suspect nĩ maramenyeka thirikari ĩtĩkĩthie manyite tume butondo arĩrĩ honest ndaraca ikathi thondekwe rĩngĩ mauna no mekũthimeke atĩa na ti wega. Rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kuoya watho moko-inĩ na mang'ethane na mwĩkũĩrwo angĩkorwo maabitha borithi matigũkorwo makĩmũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Atongoria maigũkua meyaba nĩgetha moke magote gũtũtetera ona thigari gũtiwe mũku na arĩa moke gũkũ magote gũthikĩrĩria aikari ma Gatumbi na megue mateta mao na tũtirathaithana nĩ twĩkĩrĩrwe cuma either twĩ 2 term kana twĩ 1 term. Tũrenda cuma na angĩkorwa da tondũ kwĩna suspect na angĩkorwo matekũgĩra suspect ĩyo tuyo mĩthenya tekũraca nĩ tũkũruta wĩra ũcio. Nĩ ngucanio yacũngirie maabitha borithi kũingĩrĩra na kũhoreria mũingĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na tukihungukira ciĩgiĩ ũteti, kĩama kĩa Jubilee nĩgĩteteire mũtongoria wakĩo President wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria athiĩte na mbere gũtũngio nĩ atongoria thirikari-inĩ kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kĩama gĩkĩ kiugĩte
tiga gukirirwo guku Uhuru ndakoretwo akiamukira njoherera ciake ciothe kiwatho riri nake seneta wa Nandi Samson Cherargei atwarite riendekithia bunge-ini akiendekithia Uhuru ehererio njoherera ciothe. Mwaura wa Ndungu niwe wina riboti ino. Ukoretwo ari mutugo wa ateti aria mari thirikari ni gukorwo makiugita president wa kana Uhuru Kenyatta agiaria kana kumuona king'ang'a-ini magongona-ini matiganite na riria ariria muingi miario yake icoka gutaurwo na mirugamo ya uteti wa mung'ethaniro. Igongona arisha ikuhi muthiini wa kiumia kihituku mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Moitalero Lekenta akiamukirwo mucii kwao Narok North. Uhuru uria utahotire gukinya igongona-ini riri no ni ariirie muingi kugerera thimu ndaigana gwithema migwina njino kuma kuri ateti aria megritanagia na President William Ruto. Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta. Nikumana na miario ino riu kiama kia Jubilee kihitite kuingira gicoro-ini giki makiuga ona Uhuru ari na ateteri yake othe na kayo kamwe makiuria President Ruto ahorerie kambi yake kana eyumirie we mwene. Jubilee Party therefore reminds this administration and its political operatives that democracy is anchored in constitutional freedoms, not intimidation, fear or political persecution. No amount of threats or insults will stop our party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, the Jubilee Party or any other Kenyan from exercising their constitutional rights. Iguru wa mbukirira ici kiama kia Jubilee kirauga Uhuru ndakoretwo akiamukira njoherera ciake kiwatho ta gucenjerio ngari. Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, nijifungie nyumbani, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu na kuna macho naona na nina masikio nasikia. Naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jameni, mimi sijui Rais William Ruto alikula nini yako, na kama kuna yote ambaye alikula yako, tutashikana kama serikali mzima tuhakikisha kwamba tumerudisha hiyo. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini, Kenya tutakoza wazee wa heshima ambao wanatushika mkono. Tutawaheshimu, hatuwezi kuwatusi, lakini tafadhali, let's build a modern country. Kenya is a serious country. When you see the kind of arguments we're having, it's a joke. No na kiama kia Jubilee gigikayaga Uhuru atige kunyamario, Seneta wa Nandi Samson Cherargei enarendekithia ria watho Uhuru atunyukithio njoherera ciothe akiuga ndabatie kuhura uteti ona kana kugwatanira na miahoyo yothe ya kiuteti. Kama rais ameweza kustaafu, ni vizuri awache kwamba yule ambaye yupo afanye kazi yake inavyofaa. Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Muthenya wa ira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni arehitire kugitira Uhuru kumana na mĩario miruru ya ateti ya Kenya Kwanza, na oho akauga mung'ethaniro ndũgũtiga kuhoya Uhuru kirira kia utongoria. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired his mind is retired. You can be on different sides of the argument but be decent about it. And for those others, like those elected leaders who are speaking as they are speaking, please grow up. Hado-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ na utongoria wa kiama kia ODM ni ukinyiririe gukomba thirikari yukite mewika kana unyitaniri na ngwataniro ĩngĩ. Akirekereria ndumiriri ya kiama kurumirira mucemanio uria urathie na mbere kaunti ya Mombasa, mwandiki munene wa ODM Catherine Omanyo augite ukiriguo no meguthie na mbere kuhuranira ihoto cia muingi thengia wa wiguano wao na kiama kia UDA. Mamwe ma maria makinyanirio ni kiama kia ODM mucemanio uria wigirire thiku ya keri umuthi ni thirikari rihe aria manahutio hindi ya mirurungano. Mwandiki munene wa kiama giki Catherine Omanyo agikinyiriria wiheani wa kiama giki hari kuhuranira ihoto cia muingi. Utongoria wa kiama giki ukiuga no nginya makomba thirikari yukite mewika kana unyitaniri na ngwataniro ĩngĩ thutha wa githurano kinene. After this, we will continue conversations until tomorrow on the unity and strength of our party and our strategy moving into 2027 and beyond. ODM has decided to be at tables and meetings where decisions
that hurt our people are being made and to turn them into decisions that support our people. Urumwe wa kiama giki ukionekana gufashirirwo mucemanio uyu munini wa mutongoria wa ODM Simba Arati akiuga onaria mararegana na utongoria wa ODM matigiritio gushoka. Not only for those ones who happen to be not with us now, any other person who has the like mind, like in ODM, we're welcoming them to come back to the party. And we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. And that's why you're seeing all teams here today. Amwe a ministeri amari mucemanio uyu ni mateteire itemi ria thirikari-ini nona gukiri uguo makinyiriria wiheani wao kuri kiama kia ODM. We are here to show the world that we are strong in the party. And we support the party and we are ODM. I've come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. And which has one leadership under Dr. Oburu Odinga as the party leader of ODM. Sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha mchana. Watu wa OD. Na President William Ruto ni atongoririe igongona ria kwihitithio kwa acirithania 37 aria magatungata igoti-ini inene na ria migunda riri hari ikinya inene hari kuona ni ria mbere na nene thini wa history ya bururi. Ukinya riu thirikari ya William Ruto ni kinyitie acirithania 98 aria yandikite kwa ihinda ria miaka 3 mithiru. Oho President ali muikariri giti wa ngwataniro ya COMESA ni atongoririe igongona ria kwihitithio kwa acirithania 12 aria megutungata rungu rwa COMESA hari guteithiriria guthathaura mawatho ma COMESA. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atongoririe igongona ria mwanya muthenya wa umuthi thingira-ini wa iregi ria kwihitithio gwa acirithania 37 thiini wa igoti inene na ria migunda. Wihitithio ria niguo munene muno thiini wa history ya bururi. Wihitithia wa umuthi ugikinyiria namba ya acirithania ya thirikari ya William Ruto yandikite mawira 98 kuma ya wathani. President akimahinyiriria kugia na uigiriki wira-ini wao na gutugiria kihoto ona riria matua mao marikoragwo mari marito. You assume this office not only as jurists, but as custodians of hope for many who may never appear before you, yet whose lives will be shaped by the decisions that you will make. Oho President Ruto arita mwikiriri giti wa ngwataniro ya COMESA ni atongoririe igongona ria kwihitithio gwa acirithania 12 aria magutungata rungu rwa COMESA na aria magukorwo magiteithiriria guthathaura mawatho ma COMESA. Do solemnly swear that I will well and truly serve the common market for Eastern and Southern Africa, COMESA. The responsibility before you is immense. Each case file represents more than a dispute. It carries with it livelihoods, investments, and the hopes of individuals, communities, and a nation. 28 magutungata thiini wa igoti inene kuria na 13 magutungata magoti-ini ma migunda na maria maturigiceirie. President akiuga ikinya riri ni ria gwikira hinya ruhonge rwa acirithania. A judge of the High Court of Kenya, I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect without any favor, fear and integrity within it. So help me God. Kumana na wihitithio wa umuthi riu namba ya acirithania igoti inene ni yabatirite nginya 115 na o igoti ria migunda na maria maturigiceirie gikinye 62 ikinya riri ari ria bata hari magoti maito. Do the right thing. Not the convenient, not the popular, not the easy, the right thing. President ni amoretie gutabrukia wira wao na njira ya kihoto magithingatithia watho kuri Akenya othe. Please take this appointment and this swearing in very seriously. Hati ni ha Kameme TV. Jitagwo Maina.
Kihumo. Na rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩrĩirie mũbango wa ũheani wa ũcũrũ kũrĩ arutwo a natharĩ muoroto warĩ kũnyitĩrĩra gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ wa ciana icio. Gavana Kiari Badilisha augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhũthĩria aciari ngarama rĩrĩa eranĩire kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kũgerera kwandĩka arutani makĩria hamwe na waki wa irathi njega iria ikũgitĩra ciana ici kumana na heho. Thukuru-inĩ wa Mũmbi Ol Kalou nĩkuo mũbango wa kũheana ũcũrũ kũrĩ mathukuru mothe ma natharĩ ũrugũrĩirio. Arutwo a thukuru ũyũ magĩcama na gũkenerera ũndũ ũyũ ũrĩa makoretwo mawetereire kwa ihinda. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Gavana Kiari Badilisha ũrĩa ugire thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe a thukuru cia natharĩ nĩ mamũkĩra ũcũrũ ũyũ. Thukuru 19 iria ithiũrũkĩirie haha nĩirathi na mbere na kũnyua ũcũrũ. Wathi kũra Njororo kũrĩa cukuru itũ wa Kasuku thukuru 18 na ciana 1,032 nĩ iranyua ũcũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa Gĩthĩnji Inkinago cukuru 12 ciana 1,015 nĩ maranyua ũcũrũ. Akiuga nĩ mathingatĩte ũtheru harĩ ũrugi wa ũcũrũ ũyũ. Nĩ rũciaro rwitũ tũrathondeka rwa rũciũ tũnyitanĩre chairman wa cukuru head teacher na aciari itũ tũnyitanĩre nĩgetha program ĩno ĩkorwo ya gũ succeed to nĩrarehe wandĩkani wa mawĩra anake amũrona nduthi rĩu me wĩra aya kũrĩ arĩa mametereire kũra macukuru arĩa mekuoya ũcũrũ ũcio mahe ciana na mathambi ikombe icio na nĩ andũ aingĩ megũkorwo makĩona wĩra nĩ tondũ wa program ĩno. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti Mwangi wa Nyaga augĩte nĩ mathũkĩire kĩgĩna gĩa kũigana mũbango ũyũ. Wa mbere resource ciake nĩ irarehe ciana nyingĩ, wa kerĩ ciana nĩ iragĩa afya, maũndũ macio ti mega na ndĩamenya ũhoro ũyũ nĩ ũgũcascade nginya thukuru iria itakinyĩrĩtwo nĩ njũĩ tondũ nĩ twĩkĩrĩte budget-inĩ mbeca enough wĩro ũhoro wa ũcũrũ nĩ ũgũkinya Nyandarua ng'ima. Aciari makiuga nĩ ũkũrehe ũigananu mĩrĩĩre-inĩ ya ciana na kũgacĩrithia gĩthomo amwe aingĩ ao matirakoretwo na ũhoti wa kũgũra mũtu ũyũ. Na nĩ tũrakena nĩ tondũ mbere ciana nyingĩ citirokaga cukuru no kuma ũcũrũ ũyũ woka nginya ciana nĩ iroka cukuru na nĩ tũrakena tondũ ti aciari othe mangĩhota kũhe mwana wake kĩndũ kana breakfast ĩyo no mwana ona angĩigua nĩ egũtĩra nĩ arona nĩ wega oke cukuru nĩ tondũ kwĩna ũteithio. Mũciari ndarĩkoragwo na stress, mwana nĩ aroka akanyua gacũrũ no ko mũciari ndekũĩbangĩte wega koguo mwana arĩikaraga mũhũnu hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu Kiambu matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari ya bũrũri kũmahe mathomo ma mwanya megiĩ kothi itiganĩte na gũcoka kũmanyitithania na andĩkani. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ kũmahũra njeki nĩguo kũhota kũmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Marĩtie o itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango ũcio na kwambĩrĩria mathomo mao ta ũrĩa Njaũ wa Kinuthia aratarĩria. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na mathomo ma mwanya kuma kũrĩ thirikari nene kũrĩa matanyĩtwo kũnyitithanio na andĩkani mathomo macio marĩka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Ũyũ haha nĩ Tabitha Mũmbi, abitha wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Arĩkia kuona kĩrĩa kwageka agacoka in the same place nĩ ekũhota kũmingo na customers na amenye ũrĩa angĩhota customers cio mangĩhota kuma maintain in the real thĩinĩ wa biacara yake hĩndĩ ya kambĩrĩria yake. The same nĩ mũteithagĩrĩria mwana kũmenya kũĩka costing. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na biacara no wamarora ũkona mũndũ ũcio ndarahota kũmenya ingĩrĩhia atĩa kĩrĩa ndĩreka. Mũbango ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ mbeũ njĩthĩ. He networking ũgũ create, he wĩra ũgũ create, he connections iria ũgũtũmĩra ona elections yathira. Nĩũranyita? So instead of gũkorwo mũndũ
gutumika uru na siasa ukahaha weteithie na uteithie familia yenyu. Maugite gukinyanira kwaguo ni ikinya ria bata hari gutigirira ni mahota kwirugamia muturire-ini. Kwenye bado wajajiunga, ningependa kuwahimiza wajaribu tu. Hata mimi nilijaribu ikakuwa ni bahati tu, unajaribu tu alafu pengine bahati itakuangukia na utajipata hapa kama mimi pia. Mwena-ini wake munini wa County Commissioner Kikuyu Charles Raboso ni oritie mbeu njithi bururi-ini kuhimbiria mubango ucio gatagati ka ingi ya thirikari kuna urakinyanirio hatari marihio mothe. Kunufaisha vijana haswa kwa mambo ya kutafutia zile skills ambazo zinaweza kuwasaidia kupata kazi, kujiajiri wenyewe ama kuajiriwa, kukuwa na nafasi kule huko kwetu ama hata kukuwa na nafasi kule nje za ng'ambo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Muthiga, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Na riboti iyo ya Njau niyo igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. No baratha ya Kameme no igukorwo igithie na mbere na ni igukorwo nginengereria mwaro muruna wakwa mundu gitwo Kimani wa Ngunjiri akirika thini wa ndereti ya muthenya wa umuthi igie itumire icungiririe utonga wa bururi gukorwo utifite. Kimani wa Ngunjiri angikorwo ni wihariirie mwaro ni waku. Negatho muno Mobi ni undu wa gukorwo tutwarithitie wega thiini wa ikereka riu ria gutumenyithia uria bururi wa gitinda na riu otoguo wa gweta ni ihinda rega ria gukorwo tukirika thiini wa ndereti iria tukuhaririirie utuku wa umuthi tukiarĩrĩria uhoro wigimainie na mathabu. Mbere ndayareke nyambe nguririkanie kiuria kiria turakuria utuku wa umuthi kiria tugukorwo tukiuria ututumire maoni maku na meciria maku ureciria niki kiracungiriria utonga wa bururi gutuba kuringithania na uria thirikari ikoretwo ikiranira. Ureciria niki kiracungiriria utonga wa bururi gutuba kuringithania na uria thirikari ikoretwo ikiranira. Tutumire woni waku kugerera mutambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya, mutambo wa X Kameme TV Kenya na nambeo ya WhatsApp iri hau thiini wa gicicio giaku na no iguthie na mbere na gukorwo igitamburukorwo hau uguo maguru-ini ma gicicio gia TV yaku. Na riu reke ngorwo ngiambira muthingi ndereti ire tugukorwo twinayo utuku wa umuthi. Nigukoretwo kana ni kurari na riboti irarekereirio ni ruhonge rwa ndari rwa Kenya National Bureau of Statistics na ruhonge ruru rwarekereirie riboti ino igimainie na utonga wa bururi uria ukoretwo hana na ikiheana riboti kana riboti ineyo ni kuonekanire ati utonga wa bururi ni uronekana to tufite ihinda riri ukirugamira gicunje kia 4.6 na ni gucoka cokete na thi kuringana na riboti ino. Na riu negukire na ciuria nyingi cirakiyumiria niki kiratuma utonga wa bururi uhane to ratuba o riria thirikari ikoretwo ikiuga ati maundu hihi ni marathii uguo magireire kuma riria makingirire thiini wa wathani no ongeringithania hihi maundu uria magikitwo miaka 3 mithiru oringithania na President Uhuru Kenyatta wa hau gabere, President Mwai Kibaki wa hau gabere ihinda oro tari uguo gwakorwo ringi kwina ngurani na ciuria cigakiambiriria kwiyumiria niki gitarathie na mbere na njira iria yagireire na kana hihi ni hahabati ni gukorwo hagicenjio angikorwo no nginyagia utonga wa bururi uthie na mbere na kwihanda. Na ningi no tugukorwo tukiurania kana hihi undu uyu no uguthie na mbere kana ataramu marakiuga atia na marona maundu mahana atia guthie na haha mbere. Na riu niguo tuhote gukorwo na utauku ucio na ningi no tugukorwo tukiurania maundu maya riria maheanwo ni KNBS makuonania ati utonga wa bururi ni uratuba nitakuga ati hari we mundu kiumbe muhuko waku uguikara atia na maundu maku magukorwo magiikara atia na nikio hari na bata ukorwo uri umwe waria magukorwo magicagira thiini wa ndereti ino. Na ungikorwo na kiuria no ugigitume guku thiini wa studio kugerera njero icio ndagutamburukiria tondu guku thiini wa studio ataramu aria twinao ni aria mekuraniire maundu-ini megemainie na mathabu utonga wa bururi na ningi maundu makigemainie na wonjoria na aya magutigirira ati tukirikiria tabarira ino ni tugukorwo tuhigite ona makiria. Thiini wa studio ni tutikite gukorwo twina bwana Alex Rithi ni mutaramu wa maundu ma kiwonjoria na mathabu ma kimbeca. Ni tugukorwo tukimumenya muno twina mundu gwitwo Madam Wanjiru wa Kimotho nake no mutaramu wa maundu ma utonga wa bururi mbeca na maundu mangi ta macio. Na twina bwana ST Wainaina onake akiri mutaramu wa maundu matiganite megemainie na mbeca na maundu mangi ta macio guo. Asanteni sana ni undu wa gwitikira twaranirie utuku wa umuthi na nigumuhe kanya o mundu na
sekondi 30 niguo tukimenyekane makiria mari tuguo ndagweta tukwambiria na Bwana ST niguo hihi no gitwire kuria ugikagira mathabu. Nĩ ngatho mũno Bwana Ngũnjiri. Nĩ ndageithia eroreri Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ. O toguo mwakĩigua njĩtagwo ST Wainaina, nyumĩte Nyandarua County, Kipipiri Sub County, Gĩthioro Ward, itũra rĩa Rĩrĩcua. Ndageithia andũ aitũ a Rĩrĩcua. Ngĩrutagĩra wĩra wa mathabu gũkũ Nairobi, koragwo na microfinance yetagwo Dream Credit, na nĩ ngĩkoragwo ndĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ nyandĩkĩte mabuku mana na ndĩkĩrĩ o nginya na mwena wa insurance. Asante. Thank you. Madam Wanjiru. Ndĩtamburukia nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe arĩ. Njĩtagwo Wanjiru wa Kĩmotho, mũno njohĩgĩrĩire mĩena-inĩ ya mathabu na mũno ũhoro wĩgiĩ magoti. Nyumĩte kũrĩa ũguo mwena ũrĩa wa Lari, kũndũ gũgwĩtwo Gĩtithia, na nĩ ndamageithia othe na mamũkĩre ngeithi ciakwa nĩ ngatho. Asante sana. Bwana Rithi. Thank you Bwana Ngũnjiri, na ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV, na njĩtagwo Njũgũna wa Rĩithi, na kũrĩa njereirwo nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, itũra rĩtagwo Kaero rĩ thĩinĩ wa Mathioya constituency, no ngĩrutagĩra wĩra gũkũ Nairobi kũrĩa tũroraga ũhoro wa mĩbango ya thirikari na ũrĩa maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka kana rights iria ciĩ thĩinĩ wa katiba irakinyĩra Mũkenya. Alright. Asanteni sana oro rĩngĩ, na otoguo ndakorwo ndagweta nĩ atĩ turenda tuingire thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ndĩramenya mũrĩ ta ataaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria ũtonga wa bũrũri no mũgĩte kanya ga kũmĩgerera. No reke tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo cikĩmegiĩ riboti oro ĩyo. Reke twambĩrĩrie nawe Bwana ST tũranie. Riboti ĩno ĩronania atĩ ũtonga wa bũrũri rĩu ũrũgamĩire gĩcunjĩ Kenya turuma ithathatũ mwaka ũyũ wa kana mwaka mũthiru wa 2024 yarĩ 4.7 na 2023 yarĩ 5.7. Rĩrĩa tũrona numbers icio ũguo cigĩthiĩ cihanĩte ta ciraharũrũka, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hihi? Nĩ ngatho, kĩu nĩ kĩũria kĩega gĩa kwanjĩrĩria ndereti ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Percentage ĩyo ĩronania ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũkũrĩte rĩ, tũngĩhota kũmĩjaji kana nĩ njega kana ti njega atĩa. No tũngĩhota gwĩka ũguo tũngĩmĩ-compare na target ĩrĩa ya Kenya Kwanza marĩ nayo in their manifesto, tondũ ĩyo nĩyo scorecard ĩrĩa twagĩrĩirwo gũtũmĩra rĩrĩa tũrauga thirikari nĩ ĩkĩte wega kana ndĩkĩte wega, tondũ harĩ ũrĩa me presentire manifesto ndũĩ ikoragwo ci promise harĩ ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa Kenya na magĩcompete na Azimio na ciama iria ingĩ ciendaga ũtongoria wa bũrũri rĩ. Majority ya voters tondũ democracy mũndũ ũrĩa wakĩgĩa na kura nyingĩ nĩwe ũheagwo matamu ma gwathana rĩ. Nĩ kuonania Kenyans matuĩkire, majority ya Kenyans matuĩkire convinced atĩ ciĩranĩro cia Kenya Kwanza ciarĩ superior gũkĩra cia their competitors. Na rĩrĩa ngũroraga manifesto ya Kenya Kwanza rĩ, nĩgetha mahote gũ-create thirikari economy hote gũ-create more than 1 million jobs every year, no mũhaka economy ĩkorwo ĩgĩkũra na more than 10% per year. Na rĩu 2025 na part of 2026 economy ĩrakũrire na 4.6, which is 0.1 lower ĩthĩ gũkĩra mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire. Na ũngĩrora nginya na mwaka wa 2024 tũkĩte nginya rĩu survey ĩno ĩraumire ya 2026 nĩ kuonania we are on a downward trend. Koguo ngĩcompare ũrĩa Kenya Kwanza yerĩire mũingĩ wa Kenya, tondũ ĩyo nĩyo contract, social contract ĩrĩa ĩho na performance they are below average. Tondũ angĩkorwo mũrenda mwatwĩrĩire more than 10% nĩgetha mũhote gũ-create more than 1 million jobs a year, na rĩu mwahota kũ-deliver 4.6, korwo nĩ kĩgeranio gĩa KCSE ngwĩciria nĩ C-.
Riu koguo on that score alone juge Kenya Kwanza administration is underperforming. All right. Na najue no to kurania ira underperform ni undu wa itumire kuna tukwambiririo na giki kimwe kira kiraheanirwo thiini wa report ya ino ya KNBS. Report ino ni ragwetire kaundu kegemainie na ng'aragu irare kuo muthiini wa mwaka muthiru as part of the reason, as one of the reasons. And actually ino ni rahetwo ritu we munena nene ya gukorwo ati wonjoria wa bururi urugamire 4.6. Ni uretikaniria na report iyo na hihi kiu no kio gitumi? Thengio muno Kimani, nyambe njerere haria twatigira. Njuge riria urarora kana economy ni ikurite ri, he maundu maria wagwo ni gukorwo kirora. Tikuga ati economy ndinakura, in fact kuratuika ni iranenehire na gicunji Kenya turuma ithathatu. Tondu hindu enge twakire 16 trillion na thaa ici mbeca iria ciothe iracirculate thiini wa economy cirugamire 17 trillion. No thina turora ni atiriri niki giatuma mwaka uyu ucio rathirire tukure na 4.6 na hindi wenge twari ngina na 5 point na hindi wenge ngina twari na other percentages ciari iguru. No ngirora thiini wa Kenya ri no njitikanirie nayo hanini ni undu wa gitumi kimwe. Girigasha ni huragwo muno thiini wa bururi witu wa Kenya. In fact ni contributaga gicunji kia 20 turume 1 thiini wa economy itu. Ni kuga riria kwaga mbura na mo magetha maitu ni meka atia ni mathithi na riria kwagia mbura magetha maitu ni meka atia ni mongerereka. Riu koguo ukirora 4.6 yori no muhaka rori atiriri ni mwena uriku no uriku ungi kuhotomete na ni riku uthiete uthiete iguru. Koguo ni ndiretikaniria na ataramu makiuga atiriri ati gukorwo kwina ng'aragu kana riua rinene ni gitumi kimwe kingicungiriria economy itu yage gukura uria yagirwo ni gukorwo igikatia igikura. But ungirora riu trend ino kuma 2023 2023 yali 5.7 2024 igioka 4.7 etwe ucio eta muhiano 2023 ri ngwiciria niguo gwakoretwo kwahoywo mahoya marehire mbura na ndiacokire kurugama nginya last year December. Riu hau ukuga atia naho? Nguga atiriri na nikio njugire 4.6 ri ndirugamire ati he Girigasha peke yake ni yonganiririo kuma sector tofauti. Hena mining sector hau thiini, hena sector ya waki hau thiini, hena sector ya wonjoria ya manufacturing irio hau thiini. Na nikio toiga atiriri watukania ici ciothe ri irathie ingi ikagwithia tondu ni average ikagwithia na kungigeka atia ikoya iguru. Taru tukuhe muhiano manufacturing ni imwe ya indo iria iraslowire down. Na ikoretwo actuality hindi ya mbia ikoretwo igithie thi ti hindi ya mbia ikoretwo igikatia igithie thi ni kuga atiriri ni ra contribute nigetha gicunji kiria kiume hari iguru nigetha giki atia gikuruke thi. Ungirora ni tati irakuria na gicunji kiigiri na nironania ati in fact manufacturing na ujohere kuga ndikoretwo ithiini wa maundu maria makoretwo magikirirwo muno ni thirikari ya kwa ihinda riri na sector iria irakura ri iria irekirirwo ri ni turaciona thiini wa report iriko wa report iyo. Koguo no njuge atiriri ni ndiretikaniria ni kwari na kiangazi no ti kuga Girigasha yo yenyewe ri niyo tumite gicunji kiu kigwe kuma haria kirari nigetha gikinye 4.2. So the other reasons ni iriku bwana Alex? Thank you. Akoro to kiria to Girigasha ndi kuringana ndire Kenya be njuge gitumi kiu kia magetha gukorwo mathiete thi no njae gwitikania na kio muno tondu ngirora kahinda karia turagire mbura ri karari kahinda kanini muno gatagati ga kuma kindu November guka kinya kindu January hau uguo. Ungirora kuma riria thirikari no yaingirire utongoria-ini kuma riria twakihoyagira mbura haria Nyayo Stadium nginya umuthi ni gukoretwo kwina mbura itari njuru kuringana ungiringithania na kabere kau hindi ria waikoretwo ni kwakihutwo muno na nginya ukaga mutu na maundu ma muthemba to ucio. Koguo ni ndingiuga ati kiu nikio gitumi kiria kinene kiratumire ikuruke. In fact riu ungirora uhoro wa tauta manufacturing iyo ikoretwo igikuruka ri that would be one of the big reasons. Na agriculture actually on a report yoro ni rauga atiriri kira kiratumire Girigasha ikure na just 3.1% ni ukorwo indo iria turahuthira kana inputs iria turahuthira thiini wa urimi ri ni igite na goro muno. Taru nie ni ndeithagia tuguko tutete tuingi na no ngwire gatagati ka kuma riria thirikari nayo okire nginya riu irio cia nguku
ciongererekete kuma ciringi 2,500 ikonia rĩa kilo 50 na rĩu tũraregũra makĩria ma ciringi 4,000. Koguo rĩu nĩ ũritũ mũno thaa ici gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũrĩmi compared na hau thutha. Akwa nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa payslip ũngĩrora kana andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara rĩ, magoti marĩa mongereirwo kuma thirikari-inĩ yoka nginya thaa ici rĩ, matũmĩte mũndũ ahotome makĩria. Ũgakorwo mbeca iria ũrarĩ nacio ũngĩhũthĩra nĩ kũnyiha inyihĩte, na itinyihĩte tondũ mũcara waku nĩ wanyiha, inyihĩte tondũ mwena wa maruta nĩ ũthiĩte ũraihĩte. Mbere ya thirikari ĩno yũkĩte tũtiũĩ kĩndũ gĩtagwo housing levy, tũtiamĩũĩ. Akwa nĩ nyamũ ĩgĩtwo SHA ndĩakĩrĩ kuo kwarĩ NHIF, no mbeca iria irarengwo kuma kwĩ SHA ona ndũngĩkompea na iria ciarengagwo thĩinĩ wa NHIF. Rĩu ũkona maũndũ mokĩte maritũhĩire Mũkenya, no mwena wa kũingĩria mbeca rĩ ndũrongerereka, no mwena wa maruta rĩ ũgakorwo nĩ ũrakũra makĩria ma mwena wa ũrĩa mbeca iraingĩra. Ũngĩcoka ũrore mwena wa biacara kana wonjoria rĩ, in fact report ĩno nĩ ĩrauga biacara iria twĩtaga SME kana biacara ici nini andũ no gũkaya marakaya. Ũngĩrora kana akorwo nĩ marũni marĩa twĩtaga non performing loans kana marũni marĩa andũ moete makaremwo nĩ kũrĩha rĩ, mathiĩte mongererekete. In fact August ya last year, tondũ report ĩno nĩ ya last year, that the non-performing loans are the highest to the corona thĩinĩ the last 20 years. Yari at about 17.1%. Rĩu Akenya arĩa moete ngombo. That's what you mean by Akenya arĩa moete ngombo makaremwo nĩ kũrĩha. Ũngĩrora na ngathĩti citũ tondũ tũgĩcionaga rĩ, page cia andũ arĩa indo ciao irahũrĩrwo ngengere rĩ, ciaumire kuma kanuthu ga page, rĩu ũhumbũragia page cigana ona, ici nĩ ngari, nĩ mĩgũnda, nĩkĩ irahũrĩrwo ngengere, tondũ mũndũ ũyũ ire karũni akĩremwo nĩ kũrĩha. Secondly, ũkona arĩa mahete services thirikari tha nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari cia county matikoretwo makĩrĩhwo na njĩra njega, nĩcio twĩtaga pending bills. Indo ici ciothe wona cio wacitũranĩra rĩ, nĩkĩo kuona kĩndũ ta economic activity kana wonjoria ũgacoka na thĩ. Koguo niĩ ndingiuga atĩ nĩ mbura ĩtakoretwo kuo. Kwaria ũhoro wa ma, mbura niĩ ona rĩu harĩa njikaraga ona gũtigĩrĩte gũkiura mũthemba ũrĩa ũkurĩte mĩaka ĩyo ĩtatũ ũngĩrora kuma 2022 gũcoka na thutha na kuma 2023 gũkũ kuma twahoya haha Nyayo Stadium kurĩte mũno. Alright, mahoya nĩ mega na president ona ira nĩ ararĩ kĩrĩma-inĩ na akiuga no arakĩhoka mahoya macio nĩ mekũmũteithia akinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩũteti. Bwana Steve Kenyambe njoke kũrĩ we. Na rĩu o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio tũrarĩrĩria rĩ, harĩ na ũhoro wĩgĩmainie na economy kana nĩ ĩrahota gũthondeka mawĩra, na ngwĩciria nĩ ũgũtarĩirie na njĩra ya kuga atĩ nĩguo economy ĩhote gũthondeka mawĩra mirioni ĩmwe ĩrabatara rĩngĩ ĩkorwo ĩgĩkũra na 10%. No reke tũranie atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩka atĩ economy nĩ ĩrahotire gũ create mawĩra 822 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Mawĩra marĩa makriĩtĩtwo nĩ 782. Koguo kona ma mwaka ũyũ mũthiru rĩ nĩ mambambatĩrĩte. Kĩrĩa ndĩrenda ũtũteithie ku understand haha nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo economy ĩno nĩ ĩrerĩkana ĩna challenges ta icio ciatarĩirio nĩ Bwana Alex na Madam Wanjiru rĩ, then how comes mawĩra namo nĩ maronekana ta marathiĩ ũguo makĩongererekaga? Figure icio ndiĩ kana nĩ gũcenjania wacenjania, tondũ anga cia 2025 nĩcio 812,000. Yes, 2025 na 2024 nĩ 782. No nacio ici ciraumire rĩ cirarĩ thĩ nĩcio 7k 7 ici ciraumire nĩ ũguo araiga. Yeah, it's 2024. Okay, very good. Itanacokia kiuria kiu tondu ni kiega muno, tondu ciuria icio uroria ni irageria kuonania contradiction kana maheni maria tukoretwo tukirwo ni ateti. Ona ninjikire mukonde ni njugire ndi wa Nyandarua na ithuĩ tutire tuona mbura njega tere ĩraurire 2025. Actually ona gwitũ gũtirĩ kwagethwo mbembe ta iria andũ maragethire, tondũ ona hĩndĩ ya magetha ikunia rĩa mbembe rĩa 90 kilos iraumaga 25, na rĩu nĩ hĩndĩ rĩkinyĩte 35-37. Na nĩ ngũririkana nginya ona president na andũ arĩa me wathani-inĩ CS wa Girigasha magĩ-celebrate makenda kuonania
success ya fertilizer subsidy ati last year ni kwagethirwo mbembe makunianga 60 something million actually ona niguo ungiririkana South Rift na ku Bomet mbembe cianjiriria kugethwo na ki nginya bei yakinyite nginya 2000 nginya thirikari niguo andu acio farmers maplida na thirikari yongerere kigina gia reserve iria ya kugura mbembe na cereals board todo we had a bumper harvest ya maize na nitoe maize is a stable food na niyo nginya giteithagia nginya guthondeka irio icio turaigua cia ngũkũ animal feeds nginya irio cia ng'ombe riu no tuyurie mawira macio marakirietwo ku mawira maingi bona Ngũnjiri macio makirietwo ngiri magana mugwanja ma kindu makirietwo in the informal sector na niyo twitaga SMEs ciana citu ciathoma ciarikia form 4 kana ciarikia TVET kana ciarikia university ri tondu the formal sector ndiraruta wira ri na ru formal sector turauga the public service iyo niyo national government parastatals na the county government na ru employers yale ya form andu ari mariaga magoti me handu permanent acio tondu matirakiriete wira tondu ona nitukionete last year kambuni iria ci in the stock market iria ciaheanite profit warning ati faida yao ya mwaka ucio rathirire ni gukorwo ni guikurukana na more than 25% watho ugite profit yaku angikorwo ni gukorwo ni kunyiha na more than 25% wikire notice in the newspapers ku inform investors na makambuni maria fomo marirokete na kuhinga Kenya ni maingi muno koguo the formal sector is not growing to ni twakigua kiria manufacturing sector is not growing na manufacturing niyo ekirietaga decent jobs to differentiate kwe decent jobs ci andu aria maheagwo pay slip andu aria marareha pay as you earn makareha statutory deduction etc riu andu mathoma maga mawira maria mathomagira ri na no muhaka ma survive ri what do they do niguo mundu athiaga akanjiriria gwika hawking tio hustling na maundu macio mangi koguo mawira maya matikirietitwo ni thirikari koguo thirikari ndingi gutha githuri yuge hi ni turakirietire kiria mawira ni Kenyans kujituma mundu akanjiriria gwika hawking mundu ongorwa ara TVET akanjiriria kuiga kawira ga guthondeka thimu guthondeka kibikibi gucinirira hau kambe yakwa tondu ni kwagire thitima koguo mawira maya makirietitwo in the informal sector niyo twitaga micro small and medium enterprises na nikio urona ungania wa igoti urakenyiha niki angikorwo mawira ni makirietitwo tondu andu aya mena informal sector jobs that are insecure, they are low paying, productivity is low. Koguo na andu aingi aria me informal sector matikinyite threshold ya kureha pay as you earn, which is 24,000. Riu koguo nikio na riu tondu andu acio ona mishara iria marani ni unpredictable na nitukiguaga nituwi ati biashara nyingi icio micro and small and medium enterprises iti-celebrataga birthday ya gatano tondu no igwa mundu aranjiriria biashara yo out of desperation ni wetha wira uria wathomeire ni waga, so what do ukanjiriria kurithia nguku na nduthomeire horo wa nguku ukanjiriria guthondeka baithikiri riu koguo those icio nicio mawira maria turetwo tukirietete makirietwo riu so what is the difference ya formal sector na informal in terms of salaries? Twauga andu aingi acio marakireteirwo mawira macio in the informal sector in economics tugaga they are underemployed
na nguheana example nguciaga na my colleagues ria tuma na haria reception na kanini tu the second nini ndenda twambe tuikirie ro hanini sawa like twambe tuikirie ro hanini turathio na mbere na ndereti guku thiini wa studio tukereirio horo wingi mathabu maria maraheanirwo ni ruhonge rwa ndari KNBS na ataramu makire guku no akigwa uria marahuthia maundu mundu agakigia na kunyita ni atia bururi ugiikarite no tukurania ciigi magoti na no tukurania ciigi mathire no tukurania maundu mangi na muthia miario no ironekana ta irathie mugaru president akiaria na guku nayo report ikaria na guku ni atia bururi uikarite twambe tuikirie ni turacokereria. Titles are on the line. Rivalries are at their peak. This is the final stretch where legends rise. Ronaldo! Sensational! And champions are made. From the Saudi League to the Bundesliga and La Liga. Recharge your monthly subscription today. Feel the pressure. Feel the passion. Feel the game. Every pass, every goal, every moment matters. Don't miss a moment. Renew your subscription and stay in the game. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Gatutu gaka tariki 6 Mei kayo ka murimi tugakorwo tukirunga ciegie kuongerera faida urimine wa ngurwe kuma guthura breed iria ciagirire irio iria ciagirire ona kumenya uria ungihurana na mirimo tukiaraniria na Laban Kafiro General Manager Farmers Choice Limited, Josephat Smolo murugamiriri wa Non-Ruminant Section State Department for Livestock Development thiini wa Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Regina Kamohu uria ni lecturer wa Food Nutrition and Dietetics Kenyatta University. Ndukahe tukuone tabarĩra ĩno nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tukirunga ciĩgie ũrĩmi wa ngũrwe gũkũ Kenya ceceni-inĩ ya Kameme TV. Pork Power, Pork Safi, Life Safi, Farmers Choice, Timeless Joy. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615 #. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya baratha ya Kameme. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũkĩonekana kũringana na mathabu marĩa maheanĩtwo nĩ KNBS ta ũtubĩte, na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna ataaramu arĩa maragĩtũteithia gũkorwo tũkĩhũthia maũndũ maya nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ rĩu rĩngĩ mĩario nĩ ĩkeragio kũrĩa ngari igũrũ na rĩngĩ mwananchi ndagũkĩnyita nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Asante sana kĩũria no tũrathiĩ na mbere na kũrania na no wega ũgĩtũhe maoni maku. Nĩ tũgũkorwo twĩna kanya ga kwarĩrĩria kana ona gũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo citũmĩtwo thĩinĩ wa studio. Nĩ kĩũria ngwĩciria korwo Chamono akorwo agĩtwĩkĩra kĩũria kĩu ũguo nĩguo tũririkanie mwĩroreri wa Kameme TV. No tũcokie ngatho mũno nĩ wa kĩu kĩũria ũreciria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũtonga wa bũrũri gũtuba kũringithania na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Ũreciria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũtonga wa bũrũri gũtuba kũringithania na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa Kameme TV Kenya na mũtambo-inĩ wa X no Kameme TV Kenya, ona mũtambo-inĩ wa Facebook, na ningĩ namba ĩyo ya WhatsApp ĩrĩ hau ũguo. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo ciũkĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke tũcokererie na ataaramu arĩa ndĩkĩrĩ nao ũguo, na reke nyambe njoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ na he maũndũ matarĩrio nĩ bwana ST haha, na ngwĩciria ũngĩkorwo na kiugo no ũkĩgwete kĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ economy gũkũra na njĩra ya informal sector, what that means. But again harĩ ona kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩyumĩria hihi karabatara ũtaũku, gũkorwo atĩ tũrathikĩrĩria thirikari every now and then rĩrĩa thirikari yagĩa na opportunity ya kwaria na gũtetera maũndũ marĩa ĩkĩte. One of the issues that stands out nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩrĩkana atĩ ciringi ya Kenya ũgĩcenjania na ndora nĩ thiĩte ĩgĩtuĩkaga strong. So then the question is the relationship ya ciringi ya Kenya na ndora, ciringi ya Kenya kwĩrwo ĩna hinya kũringithania na ndora na economy kũhana teratuba. Ona gũtuĩka we njiguire wagarũra gĩthũngũ auga ti gũtubĩte nĩ gũkũra ĩrakũra no ĩgakũra kahora. Yes. Well, tugire tugitereta he handũ tugaga ndĩramĩrora na maitho ma mũtaaramu. Koguo niĩ no njage kũrora na mwena wa arĩa mahũraga siasa, niĩ ndore na mwena ũrĩa ũtaũkĩte wa mathabu. Na ngĩambia kuma hau Kĩmani nĩ ta kuga atĩ ũguo ũraigua makiuga US dollar ũngĩringithania na ciringi ya Kenya. In fact nĩ ĩkoretwo stable, tondũ ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩra ciringi igana rĩa 29 na ciringi igana rĩa 30. Na ithuĩ arĩa angĩ tũkoretwo tũgĩtrade na dollar hĩndĩ tũragũraga dollar ciringi mbeca cikoretwo cigũrũ mũno. No nĩgetha exchange rate ĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ rĩ, nĩ affectagwo kana hihi he maũndũ maingĩ matũmaga ĩkorwo ĩtarĩ stable kana stable. Na maũndũ marĩa hihi makoretwo hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na bara yarĩ ho nene yaimanĩtie na kuma kwĩ Ukraine, maguta hĩndĩ ĩyo marĩ na goro, onokorwo thaa ici matikĩgwĩte makĩrĩ na goro. No he programs ciagĩire ho ciahotire gũ-stabilize the Kenya shilling na so far. Na by the way ũtanathiĩ he programs rĩ, tondũ no agweta ũhoro wĩgiĩ bara ya Ukraine na Russia. One of the reason ya gũtũma dollar yarĩ unstable. Why has it not happened na kwĩna haro ya Iran na America?
na in any case dollar ni America. Reke tuge atiriri, most of the contributing factors na give credit where it's due. Niguo hedio twaroraga hindi yori heido citagwo interest rate ire controlagirwo kuma United States of America. Kugo hedio thirikari ya America ni yongagirira the interest rate iria malendaga nacio besha, but in the recent past citikoretwo ikiongererwo. So for that reason the Kenya shilling ri na against the US dollar dikoretwo igithii iguru gukira most of the currencies, na iyo ni ikoragwo a global factor, ikoragwo ikundu guothe. Koguo most of the times ona currency itu ona gikorwo ni tukiuga he maundu turagikari muno edictatagwo ni maundu maria mena na koguo guoja no ti maundu maria muno megukuthi. Joke nyongerere kaundu bwana ST ahutirie kigi uhoro wigi employment. Juge ati bwana Kimani kuringana nogwo aiga niguo na mawira maria mara createirwo thiini wa informal sector ni shiringi ni mawira 760,000 na gikuyu ni 7,760 litiguo na ni kuga atiriri tutinamenya ona mawira macio ma create kana mundu rainuka muci ainuka na 1,000 kana inuka hathara kana inuka na 100 koguo no kwina mawira mbeho no mawira macio ti maria makoragwo me formal ma kwandikwo. Ni kuga atiriri economy itu kuria kwina mawira maria formal irakura kahora na maundu maria hihi mangicungiriria ri ni ta mariku ni ta kwaga ku access maloni mugakorwo ni murakombithio na maundu meiguru muno. Mundu wa mwananchi wa kawaida ni arashindana na thirikari gukomba kuma gwi bengi maundu ta macio mothe magacungirira ati nie ndi Wanjiru ingenda kwambia wira wa kiganda fomu no ne mo tondu ngina ndire na mbeca cia guthie gukomba nigetha njike atia nigetha nyambie wira. Koguo ona tukiugaga ati employment sector ni rakurari tutiramenya atiriri ona ya kurari we Kimani mundu ucio wambirie tuchipo hari ogwo street niri kana mbeca icio inukia ri ni reigana ni reigana mucie gwake. No ngigithikiriria na gukugwo jama woni mandu tondu ngina ni turakimona TV niri umana kihoto ni tati ngina andu matirahota kuria irio cia kuria cio cia nyewe ciena ciena thina. Nikio rathi gwakora tukaiga atiriri economy ni rakura kahora no andu matiraigwa mbeca muhuko-ini tondu na hihi ni gutuika mbeca icio ri cina andu anini muhuko noti andu aria othe aigi na aria muno methi mekuo. Na kiuria ni riri ona economy igikuraga ri no tuhote kuhunia mundu uria wi haria kianda na jani no wana Alex no joke kiuria kiu na riu no gicokagia ri no wega nguri atiriri just around that issue ya informal sector gukorwo ni rathondeka mawira. Number 1 agikorwo mukenya darahuna ri togu Wanjiru aragweta ri can we really say ati economy ni thondekete mawira tondu wira essentially ubati gukorwo wa gukuhunia? Kenya njiri haria Wanjiru atigera ungirora ciringi ya Kenya na dola ni mana ikoretwo stable gatagati ka igana rĩa 29 na 130 no ungi compare Kenya shilling na euro kana sterling pound ikoretwo ikirus no gitumi ni giki ni tondu economy ya America na ikoretwo nayo ikiharuruka igakorwo riu dola kuma kuria yumite ndiri na hinya uria irari na hau kabere nikio urona stabilizate no ngirora nginya statistics ya thirikari ni rakuonia Kenya shilling it has lost against euro na sterling pound no uria twikaga guku thiini wa bururi witu ri tuheagwo rugano rwa dola o muthenya ni dola ona ngirora graph cia thirikari dola ikarite handu straight uguo no ici ingi irathia batite ni gukwira atia dola nio yagite hinya ti ciringi igite na hinya. It's true. Oguo ni gukorwo gukihappen. Ukiura kiri woria thari ukingi kana mundu we haria thi agukinyirwo atia ni irio kana ara affect the question is mawira maingi mathondeketwo thiini wa informal sector kuringana na report ino na riu mathondeketwo thiini wa informal sector toguo twataririo ri na mukenya haria no muhutu ri ndarakinyirwo ni irio kana hihi mawira macio ringi akaruta ni hathara. Can we really say mawira ni makirietitwo riu ri rira economy ingikwe gikura na irakura kuri andu othe ri ona ndugubatara andu gukwira ati riu ni guikarite wega
ona mundu wi biacara riugwa akwira atiri ungigwa kwanja ta muge kwiro rario go turaria ri ungigwa mundu akwira ai riu no kugeria tu ukamenya maundu ni mega no ri mundu othe biacara ni marauga no bu ni gwathukire ni guthukite muno ni gukwira atiriri mundu ura wi haria thiri no kuhinyiririka arahinyiririka na nikio tha ici na economic survey no turaria horo wayo ri irutagwo o mwaka no nduri hindi roigwa irehete inegene tariri rehete ihinda riri niki tondu mukenya ne yuri atiriri ati irakura na 4.6 ko na tutiraigua horo ucio thini wa mihuko itu ungirora tha ici mahuthiro maria me thini wa mici ni kuongerereka mongererekete makiria ma mwaka muthiru na marongerereka mbeca cia kuita wika atia itakuongerereka riu mundu ucio ngicoka umwire ati economy irakura na we mbeca ciake ona ni kure moraremwo ni kuria irio maita matatu thini wa muthenya ugacagura ringi ro nakora muciri akiuga rucini reke ciana inyue gacai ni ni ngumira atia ni ngumira oguo agatinda oguo eriria hwaini ako kindu ni gikuoneka nigetha at least ahote ku maintain ciana ciake ci healthy mundu ucio ngicoka mwira ati economy ni ikurire ri na mbeca ciake no kunyihia iranyiha angitikia atia tarora mundu wa Mujengo for instance tondu kuru ko turakirwo mawira mathondeketwo mundu wa moko ndari ari hago cikindu ciringi 600 na ciringi cia 600 ti hindi cianjiriria kurihwo no ara ako ni mutu ako ni nyanya ako ni matharu no kombata marambata transport riu maguta marambatire handu hero rahuthagira ciringi 30 tigitire riu ni 50 kwa mundu ucio ri mahuthiro ni maneha ukira mbeca iri nacio in fact ungirora nginya guku Nairobi aria turutagira wira guku Nairobi ri ni ukuona namba ya andu aria riu mathia maguru makiuma kuria maikaraga magithie mawira na mbeo ni nenehete ucamanagia na andu uguo magithie na barabara maguru karigwo kariko kwaumwo no ndo acio ni kuinuka marinduka maumite wira kana guthie mathie wira tondu ni marona atiriri kuingira mathatu ndi ciringi 50 ri mbeca ici ingithie maguru akonde ma Westlands thiete kangemi ri ingithie maguru ri ni ngota guthie kugura tumatharu ciana ciakwa igekete ikari mundu ucio no ngeria kumwirira ku ati economy ni rakuri na 4.6% ndangikuigua na nikiona kwina thina wa report ino tondu hari ura thirikari ikoretwo ikiranira ri twathie ngari iguru alright turekire macro economy turathondekire no mukenya ndaraigua na oro hau uguo bwana Estire ketuerere oro hau uguo economy angikorwo niguo kuhana toguo bwana Alex atariria ri haha twiragwo ati Kenya ne movete matena meri iguru guku thiini wa Africa in terms of economic growth turamuvu atia na guku report irona ni undu ungi tondu ni kuratwika kuma ria thirikari yaingirire twaria namba 8 then riu kuratwika twi namba 6 in Africa in terms of economy itu. So how are we moving? Is it miraculously? Nigetha kaundu kau ka employment gatikariganire ka point nyuma nako ri na Wanjiru na Alex othe ni mahuti horo ucio ri twaigua mawira ni makirietwo ri tukoragia kiuria the quality of jobs created and go gwada kuga andu aingi acio 700 macigiste mawira macio marakirietirwo ri andu aingi they are underemployed na gwada kuheana a lead example ya a neighbor she's a lady and a BSc from Morocco University graduate ri in the formal sector mundu tocio angiandikwo in a formal company ire thondekaga dawa ri agirirwo gukorwo akiheo 40 and above tondu in the formal sector graduates majagiririo na kuma 40 guthi na iguru right no riu this particular lady andikitwo in a private school na arihagwo 8,000 riu ndarici cia thirikari ri tondu arandikirwo last year ri issue they are contributed to 760,000. No, this person, this graduate is underemployed. Ruko riria graduate yandikwo mundu wa form 4 andikwo wira wa guthie kwenja marima ri magwikira ikenge cia thitima ri tondu ucio wira niguo available ri
statistics kuonekana that is a job created, but what is the quality of that job? They are underemployed. Right. Thi uhoro wa guthie Singapore, uhoro wa gukorwo twi namba 10 na ki riu that comparison ire how relevant julie a rhetorical question ito ria moire moririe ali appoint the late Saitoti as vice president oririe ne thaburia cigana cia ngima ciongerereka mici julie Kenya kuma gukorwo twi among the 10 wealthiest countries in Africa, gukorwo twi within the top 10 kana gukorwo twi top 5 ri na dira translate into disposable income ri thibitari kugia dawa ri, it is nonsensical. Na it is not even in the Kenya Kwanza manifesto ati ni twamurire Kenya twi namba 15 utonga wa Africa, tukirikia miaka 5 ni twakorwo tukite namba 8 na guka namba 8 ri gwakorwo gugitranslate ati life expectancy ya mundurume tondu irari miaka 65 ri riu twatuika middle income ri andu mari ikaraga miaka 68 na uhoro wa malnutrition ri ni uko improve kiria mortality rate ya ciana per 1000 ri ni ku improve. You know, those are the things that make sense to an ordinary Kenyan. No ru kujira ni uradwara Singapore de namba 10 taru ni uronire muheshimiwa egututahikira ati tondu ni auma London akora maguta dwi London in dollars marauma atia turerwo murateta atia guku na maguta London marauma turacoka turerwo muragiteta atia maguta Kenya marauma inyu mutiramenya mwe middle income mutire ta theni ta neighbors. Riu nitakwira mundu ujo my sister arauga andu aingi riu ona matirahota kuria 3 meals a day, kwanja ona andu maumire kuu tene riu andu mariaga 1 meal a day na timwere marenda kunyihia ukanjire kumena roko ni gym marathi watamania tonga lecture arauga andu makiwoku hata gwiciria they want to stay fit no marenda gusifu mbeca icio nigetha mundu akagure gitunguru na mboga hwaini. Koguo reke tu interrogate uria rhetoric ino turerwo ira translate to what in terms of kiria hustlers spending power. All right. Uhoro ni muingi na ni muritu uyu riu ri hena uhoro wigie inflation na tondu tuikaraga Kenya ithuothe ni tuiguangite uhoro wigie inflation. Anytime president agia na opportunity ya kwaria uhoro wigie maundu maria ekite, one of the issues again ni uhoro wigie inflation na ni agwetaga akiingira yari 9 point something % riu ni cokete nginya gathie 4 point something riu ningi ni ambiriria kwambata. First of all tabo tuteithie ku understand inflation ni kuga atia. Inflation ni kuga atiriri ingikunengera 2026 ri indo iria ungigura ingiringithania na indo iria urahota kugura na 1,000 mwaka ucio rathirite. Ni kuga hihi rira ndirari na 2025 ri ni ndiraguraga nyanya cia 100 na cirari nyanya 20 nyambe let me be very specific ni ndiraguraga itunguru cia 100 irari 20 ni ndiraiganagiria mutu wa ngima urari 200 ndikaiga 150 na ndukinyite 100 na njuge na indo icio ugo iguthie no ndaringithania riu na hihi mahinda ma 2026 ri hando ha nyanya icio cia 100 cikorwo ci 20 ri cikorwo ci 10 thiini wa gikabu kiriko kiu gitunguru kiu hando ha cikorwo ci cia 100 cikorwo ci 20 nacio cikorwo ci 5 ni kuga atiriri indo iria ingihota kugura na 1,000 ri ni cianyiha ukiro ndiraguraga mwaka uriku mwaka ucio ngirathirire ni kuga bei ya indo ni yongerereka na etagwo purchasing power ya uri uragura ni ekatia ni yanyiha iyo niyo inflation tukimi explain basic terms na njira huthu na ni ngwiciria ni twanyita riu reke tuke hare kiuria tha ici kuringana na report ire iraheanirwo ri of course ino iraragia uhoro wigi inflation ya last ya mweri wa kana na mweri wa gatatu. Mweri wa kana yari at 4.4, mweri wa gatano yari is it mweri wa kana reke njokere hau uguo mweri wa gatatu yari 4.4 mweri wa kana yari 5.6 koguo ni kuga ni kwambatera bata. What do you make of this? As at today
na nitwakorwo tukidiscuss haha uguo na twerana ona ni kwa babatira tondu hena other factors iria irarehe uhoro ucio. Tariu ni uririe bara ya Ukraine na bara ya Iran na US ira contribute atia thini wa maundu mariku maya mothe. Undu uria wa mbere turagirie naguo nani ndakena tondu bwana Alex ni kuhutitie uhoro ucio ri ni uhoro wa kwaga maguta bei ya maguta yegeka atia ikambatira o gacagacaine yo ri gas nayo ni yeka atia ni ambata o gacagacaine yo ri nayo thitima ni yeka atia ni ambatira koguo ri thini wa maundu macio mothe ni kuga atiriri bei iria urahota kugura nayo idoru ni yeka atia ni ongerereka na ndiongererekete ni guthii na mbere na gwika atia na kuongerereka ica ikuhi o uria maundu meguthii magicenjagia. Koguo ni unginjure inflation ni koragwo na maundu maingi muno maria ma affectaga ta wetha ngina ni undu mwe affect uri ungihota kugura ki ungihota kugura indo. Tariu riria kaura kwaria makimani thukuma ikoragwo ci nyingi na materere koguo bei ya thukuma igeka atia ikagwa. Riria kwara ri bei ya thukuma igeka atia no riu ri tutiugaga ati twathima na thukuma peke yake he gikabu kiria gikoragwo na indo iria KNBS ikiraga nigetha ihote guthima inflation uria ithiete ki uria ithite iguru. Koguo ni factor ya maundu gikoragwo na mutu gikoragwo na nyanya gikoragwo na gitunguru na maguta na indo ta icio mostly. Riu tukire oro hau uguo ri eke tukiurania atiriri angikorwo ni tugietereire inflation ino ni gugithie na mbere ri I mean like ndikiuria in a rather political way why does it look like the government is so in a confidence in muno na ukorwo ikurukitie inflation from 9% around 9% in 2022 ginyagia 4 point something iria makoretwo makigweta na and now ne ambiriria kwambata. Is it not a risk for them? Leke dariri hau hanini hindi ya 9.6 ri ni tuguka githurano gya 2022 hingo ciothe hindi twa approach githurano ri tondu investment iko icokete thi ri hingo ciothe maundu ni maritohaga tuge hindi yothe twathika thini wa githurano no to give credit to government moka ne mame ikurukirie kuma 9.6 igikinya nginya 2.8 October 2024 2.8 the lowest that time yonekete in the last like 10 years. No riu matwira goro wa 9.6 na 4 point something no ni gwenda okwe statistics ingi tofauti na ciao by the utana ya statistics icio ri inflation igo ikuruka ri just like the same way watariria ri hali undu ungikarabatwo different from the factors, the real factors so that we are sure whether the factors kana undu mukarabate ora gwikaga ri other than riu production iyo ari horo wayo ri ni gukoragwo na inflation ni depending na mbeca iria ci in circulation ugakora mbeca cigiko kwina ta ithuothe ha turiana tunginengerwo o mundu million ri njoke ngwira uka uhakire kiratu rangi na wewe na million muhuko ri ukwenjira utanengere 100,000 ri kiu kiratu yaku ndingihaka ki rangi tondu mbeca wewe nacio na ndi nacio koguo hindi yo ni ukuona kuhaka rangi ko turehio ha tauni ciringi 50 ri mbeca cingiko ci nyingi ri tutingirihio uguo tondu value ya mbeca icio ni yeka atia ni ahutha. Koguo ru thirikari ikana nigetha at least yongerere value ya mbeca ri ni yongagira interest rate kana monetary policy thini wa central bank nigetha igerie kweheheria circulation ya mbeca ici nyingi iratengeria tu indo tunini tondu andu mangigihia mbeca na tha icio ngigihia mbeca ri umaga kuma kuri indo iria twitaga basic irio cia kuria ugathie indo ciitagwo luxury riu ndio nukwenja kuona ko twarithagia kari ka NZD ri ni ukwenja kurigwo niki giatuma njikarire rami kahinda karaihu uguo ugeciria riu ri no ngure ki no ngure Prado kana kiria kingi no ti ngari ya thuka ni tondu kingothore ni gieka atia ni gioka guikarira rami rukaigwa ni ikarira rami ukago ikarire ki cietagwo ngari cia kuingira exactly cia kuhamba he maundu maingi no cio ni umwe mbeca cingikoni ciingiha muno ni kuona ni ciaga ki ciaga bari koguo thirikari ni gereja ku maintain a certain level ya mbeca nigetha iko cina ki cina value riu haria ngukite ni riri hindi twari 9.6 2022 no October 2024 twari 2.8 ongera kuma 2.8 2024 October nyamu ino gwitwa inflation riu yukite yabatite riu 5.6 na uria toro hano ajiru
nä gå thongethongete koguo ngai atatuteithia na make those adjustments thä-inä wa mä tå rä re itå ta Kenya gå kinya 9.6 ona no tå teng'era makä ma wä ra å rä a wothe twararutä te gå mä harå rå kia tondå angäkorwo rä u twanjia kuona disposable income nä irehire thina mawira maria twararia horo wamo haha turauga andu me underemployed tura expect ate guthi na mbere na thaa ici of course ni rona andu me ngari iguru andu mangingira ngari iguru maundu manjagiria guharuruka tondu kwi mundu investor yuga atiriri andu atondi amenyete mareka ngari iguru ri reke nyambe njeterere maike atia marie macuke na riwe ko riu twi me ya 2026 githurano ki August ya 2027 na andu me ngari iguru mathongeretio ni president mundu wina mbeca ciake cia kuonjorithia akiuga ambe eterere andu aya mambe maharuruke ri investment tukanjia kumiona na kuu October kana December ya 2027 koguo maundu kurituha makuruta ni ngutikania na Wanjiru. Alright, koguo riu ne Akenya hihi magathe mucibi kuringana na uria maundu makihana na uria ringi maundu marakionekana ni ataramu aria tukiri nao guku thiini wa studio. Reke tucoke mwena-ini wa thire bwana ST na thire wa bururi no gukoretwo uri debate nene no reke twambiririe haha uguo riria bururi kana thirikari yaingirire mwaka wa 2022 ni gwatwikite ati Kenya yari gatagati ka mabururi matandatu maria meritwo ati no maremwo ni kuriha mathire mao na hari mabururi macio matandatu ri Kenya ni yahotire kuriha mabururi maya mangi ngwicire ni maremereirwo kuringana na riboti iria cikoretwo cikiheanwo ino ndibati gukorwo indicator ya kuonania ati economy ya Kenya ni njega ngikorwo ni turakihota kuriha thire na mabururi maria mangi ni mararemwo. Kiu ni kiuria kiega na hihi tutana mohoro cio wa inflation kana thogora wa muturire ri tondu twagirirwo ni kwira Kenyans the truth mundu wina nganja uguo turaiga ati inflation ni kwambatira no de mere mundu arore results cia treasury bills cia last week thirikari ne kombaga mbeca every week ikombaga billion 24 na kaingĩ thirikari ni kurorwo ikoragwo ikiroro thirikari gutire hindi irihaga mbeca oro uguo na last week treasury bill ya 92 days irakinyire 80% tondu ikoretwo i around 7.2 uguo Alex yaragweta ri koguo iyo ni indicator ya kuonania interest rate expectations ni ati kiria inflation ni guthie na mbere na interest rates ni ikwambatira tondu riu investors aria marakombithia mbeca thirikari ri marambite kuregana mbeca for about 2 weeks thirikari ni iraremagwo ni kurithi 24 billion riu tondu ni uhoro wa demand na supply ri thirikari iraforcirwo ni kuongerera interest rates nigetha ihote kuona mbeca nigetha irihe iria iciramachua riu koguo we are in for a very tough ride alright very tough ride mathire ni uhoro wa ma hari na fie nene muno ati twekiritwo hamwe na Ghana, Ethiopia, Zambia na Malawi na I think Mali na mabururi macio maingi ni ma defaultire ithue ni twahonokire ciarera na ngwiciria hi no ko ni mahoya maria Alex agwetire na ni tu respected uhoro wa mahoya ni marutaga wira no rimwe gutuika spiritual na maundu wagirirwo ni gwika practical ri ngwiciria hau anga ni kuhuthia kiugo kiria Kenya yekire yathire twathire tugikomba Eurobond tondu Eurobond ya skate thirikari twakombire Eurobond na goro tukireha thire cheaper koguo ri ni thina twa postponire na thirikari ino ri ithe ndurakigwa thirikari ino ria itiaga uria they are very smart advisors gwiciria for the first time ni urona kindu kiretwo switchboard
nyona ndiracionire riu nindagicithomete de university no practical riu ndi turarutwo riu ni Kenya Kwanza tutariria switchboard switchboard ri board ya treasury board shira machua taru last month hari board ira machuaga thirikari ikona ino ni board ya 20 billion ni ira machua na tutire na mbeca cia kuriha ika Central Bank todo niyo fiscal agent wa thirikari ri ika advertise gatheti-ini ikera board holders inyu mwagurite board ino ya miaka 2015 ri na nira machua rita riri na ati 2015 yari ati 12.5 ni twamuhe handu hatumurihe ri ni twamuhe optioni mugure ino board igiho ikamachua 2032 riu for the first time last month investors ni mararegire thirikari yari na switchboard ya 20 billion na response yari ya 1.7 riu switchboard yo tondu ni iracokerirwo ringi mweri uyu ri thirikari riu irera andu ino yanyu ni ya 12.5 ukai handu hatumurihe ri transfer ibesha ici cianyu to 2032 at 13.8 riu nuona handu horihe a cheaper loan you are going for a more expensive loan koguo thirikari ino ira postponera administration iri egoka thina muingi muno we are postponing a problem undana githungu kwiragwo kicking a can down the road hindi undu wakorwo wigite-ini so you don't care ndoka blame na nokio kuri kindu another financial engineering kana creative accounting niguo wajiru angikwira niguo twaragwo university another creative debt management strategy ya thirikari ino ni kindu kiretwo securitization ati nigetha tunyihie mathire ma bururi na ki ongoro ni mbeca cia fuero levy tukoya mbeca billion 170 tukariha pending bills noigwa ni wa committee mbeca icio actually ni ndirapite mundu uri ogoka 2027 kana 2032 agakorwo na thina tondu noigwa nginyo na mbeca cia stadium ni irakire stadium kugutiri kindu kona cia mbeca cia mathako fuero levy ni committed koguo magakora riu nogwa magiukire magituike ta atoria ma president mangi maugaga mathire macio nie ndikuriha you force people to the table to negotiate so we are doing very badly in terms of debt management in terms of debt na tulioro hau uguo madam Wanjiru reke turania atiriri hari no horo wigi na ni ukugweteire kuraihu no wega riu turikie oro hanini uhoro wigie mathire maya thirikari irakomba guku bururi-ini as compared to gukomba nja wa bururi namba one turania atiriri ni gukinya tukinyite gikiro gia guko etutinge haria tutabatie ni gukomba nja kana tukinyite gikiro kiu tucoke turania atiriri tungicoka tuongerere mbeca ta cia pending bills oro hau uguo tondu icio no mbeca citarihitwo na njira ingi bwana Alex ekunjira ni mathire tucoke tuongerere mbeca iria citaneanitwo kwi counties mbeca iria pending citaneanitwo kwi counties maundu maya mothe matukanio ri what does it say about the economy generally ungijuria bwana Kimani arauga atiriri he handu he gukinya turemo ni gukariha mathire maitu aja jiganu ni gukorwo ati hindire mundu arathi na hau njari aroraga economy yake uria rakura akaiga ndina 17 trillion niyo economy yakwa niyo GDP yakwa ukauga ndina gicunji kia debt ya 60% ya GDP yakwa niyo ndina public debt kana ona both combined ocoka ukiyuria atiriri mundu uyu ri thiini wa mwaka uyu no yungiri mbeca iria kurogota kuma magoti-ini kana mbeca iria kuonekana thiini wa bururi icio ri ni ukuhota kuriha mathire maya uma na kihoto ungijuria kuma haria njikarite ni anja yakwa ni no na nguga no niki thaa ici ni hindi turakinyire 2 trillion thiini wa taxes collections last year na ni kuga ati tukinyitie 2 trillion ri na mathire maitu me over 11 trillion almost yes almost 13 trillion na turarogota igiriri twina deficit ya cigana hau gatakati takenda uguo na kana 11 actually wanyita koguo ni kuga atiriri maundu ma ihenya riri nene twinario ni tukurihota anja yakwa ni nisha
basic ona utegutinda ugithie na kuguo mu Kenya aikarage akimenyaga turogotaga magoti ma trilioni 2 na hihi twagithie muno turogote trilioni cigana 3 no mathire maitu mera mena na kuguo njari ni mau maretwo trilioni 13 wina mathire ma trilioni 10 it even means nyurakomba nigetha maundu maria wikaga nyumba yaku kana maria twikaga Kenya tuhote gukorwo tukimeka turihe mishara na twike maundu maria metagwo recurrent expenditure nayo ni undu uria wina kiha muno thiini wa bururi tondu mutongoria kana atongoria aria ogi magirwo ni macoke haria mamenye angikorwo turona trilioni 3 ri tugucimanage atia nigetha ngina thiri utuhotage gwikaga atia kurihaga na maundu maria twina mo maria twetaga recurrent ri tukorwo matiri tutirakomba nigetha tumarihe So, can we say the government is getting it wrong? Policy-wise, yes. All right. Absolutely, yes. Bwana Alex, waligithania uguo Madam Wanjiru aragweta ri na budget ire twetereire mweri wa gatandatũ ni ya 4.8 ri gutangicethia ri tugorora nako Kenya mbejuke hauru no ikira raini njega muno budget iyo turorete actually parliament like ni ranengeranirwo koguo riu mweri uyu no ungene gutuko tukimithurima muno no budget iyo kuringana uria bangitwo ri yambete gabangwo ati trilioni 1 na bilioni 115 ni gukombo igukombo to tutire nacio trilioni ngima na bilioni 115 ni gukombo igukombo to make matters worse ni ate hari trilioni 1 na bilioni 115 ri bilioni magana manana manaita kuhe bilioni magana kenda igukombwo guku bururi-ini na igwest uria twira investors already majirie na majirie kungatheria treasury bills thiini wa thoko riu irauga atiriri we akoo na gabiacara Nairobi street ni kana town iria ingi twina cio ri wambe umenye bengi iria twina cio itigũkorwo cina mbeca gũkombithia we tondu ratindikana kuria na thirikari now gitumi kia report ino turarereria yambe irehe thina ri ni gukorwo nginya ungirora taru document ya thirikari etagwo budget policy statement iria iheanaga mathabu ma thirikari uria magubangwo thiini wa budget ino twinayo ri thirikari ni gutanyaga mwaka uria uyu ukite tukarogota magoti maigana tauna na itanyaga kuringana na economy ya uria igana economic survey ratwithirie economy ya Kenya tungiko maundu maria mothe tureka waki migunda maundu maria turarima mishahara ya turahe tungituranire yothe ciothe tucitue mbeca ri ni ciringi trilioni 17.6 no mbeca iria ciahuthiritwo go project revenue haria gukira thiini wa budget policy statement ri tugite ati economy ritu ni gukorwo rikinyitie trilioni 19.2 wa mbere ni twamba twa miss na mbeo na almost trilioni cigana 2 koguo irakwira projection ya revenue ira twatarite hindi iyo nigetha tuge tukomba trilioni 1 na bilioni 115 ri tutigakinyia koguo ngombo ino ya trilioni 1 na bilioni 115 ri ni kuongerereka atia ikongerereka wa keri ungirora muhuthirire itu wa pesa especially tungirariu offices nene turahuthira ta gutari thina mathina macio twataririo haha ni ST na Wanjiru muhuthirire turahuthira ni ta gutari thina ni taru gukorwo gwaku mucii bwana Kimani wina mathiri na wina mwana wi haha werekeire guthie thukuru na wina mahuthiro maki wina rent utarihite wina mbeca cia kuriha mai no muthenya ucio urathi ukagura thuti ya ciringi 15 wikire uguo niguo muturire turaikara thiini wa bururi uyu tondu ngeigua ta mwaka uturi wa kimbeca huthire mathabu maria marahetukire thiini wa supplementary budget office imwe guhuthira imwe example State House yahetwo budget ya ciringi bilioni 8.5 thiini wa supplementary budget marongererwo bilioni 8.4 uguo irakwira atia uria Wanjiru atwira haha turoretie mahuthiro maitu thiini wa recurrent na turaikara muture ta gutari thina no thiini wa ngombo citu no kunyuta turanyuta haria mbere in fact ona example iria hero na ni ST haha ri uria turekira hiyo robodi ya turehire thina ri
nä tå kona twä na gathirä ga Kimani na arahete na gicunjä gä a 6 point something no rä u tondå nona nä ndahota kå remwo nä kå må rä harä reke ndengere heca iroko ndoe tå mbeca tondå njä ke atä a ndä må cokerie haya ndamå cokeria rä ciaca iroko igakinya ngateng'era he Wanjirũ akangombithia ngari å cio nä guo rä tå raruta thä inä wa bå rå ri å yå tå gakomba å yå tå karä ha å rä a cio ciake cia matua tå gakomba å yå tå karä ha å rä a. Alright, ndona mahinda maitå mathiĩte na mbere ũguo makunderete na harĩ ona maũndũ merĩ ũguo ingĩenda tũkorwo tũkĩmahutia na njĩra ya naihenya nĩguo tũkĩgerie gũkĩona kana nĩ tũgũkĩũhĩgia mũingĩ arĩa na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ũhoro wĩgiĩ magoti bwana ST. Na bwana Alex nĩ ekũhutĩtie agĩthianga ũguo akĩaria no nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti na ũrĩa makoretwo makĩrogotwo reke ngwete ũrĩa maũndũ makoretwo mahana kũringana na mathabu atĩ gatagatĩ ga 2022 na 2025 President William Ruto na thirikari yake nĩ hotete kũrogota magoti ma ciringi tiririoni 8.9 no nĩ makĩhũthĩrĩte mbeca toguo bwana Alex arakiuga tiririoni 12. Reke tũringithanie na President Kibaki ũrĩa warogotete ihinda oro ta rĩu ũguo actually ti ihinda ta rĩu mĩaka 10 yothe arogotire 2.75 trillion na nĩ akĩhũthĩrire 3.5. President Uhuru nĩ arogotire 8.5 na akĩhũthĩra 10.3 trillion kũringana na mathabu marĩa makĩheanĩtwo. Kĩũria kĩrĩa hihi tũrenda tũranie bwana ST warora ithabu rĩa President William Ruto rĩ igũrũ in terms of collection. So does it mean that he has gotten it right in terms of tax regime na strategies? Okay, nĩ ngatho itanacokia kĩũria kĩu reke njĩkĩre ndirihe kaũndũ kau gathirĩ njuge wara ũrĩa Kenya kĩrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo naguo ũcio wa securitization na the loudest voice in the wilderness ĩkoretwo ĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro wa Kĩharũ ũhoro ũcio wa gũcommit fuel levy na stadium levy na kĩ gĩothe. The good news nĩ atĩ IMF nĩ ĩraregire mathabu macio ĩrauga mbeca icio ciĩkagwo kĩrĩa off balance sheet nĩguo ciĩtagwo in accounting ndũrenda kuonania mathirĩ maku in the balance sheet rĩu ũgekĩra kando ĩta ũrĩa rĩngĩ wonaga mũciĩ kwĩna iruga inene nĩ gũthondekagwo mariko na hau nja na kĩ IMF nĩ ĩraregire ũguo ĩrauga kĩndũ gĩothe gĩkomitĩtwo nĩ national government it is supposed to be part of national debt. Koguo of balance sheet kĩrĩa turikari tondũ no ndemetire turikari ya kũhenia investors ĩyo World Bank nĩ ĩraregire ĩrauga consolidate everything for kĩrĩa transparency in public debt management which is very good na tũgagĩcokeria ngatho ao Mtata na Ndindi Nyoro na andũ arĩa angĩ makoretwo magĩcauti ũhoro ũcio na tatiba wĩra ũrĩa makoragwo makoragwo makĩruta. Nĩ njuge President Ruto mĩaka ĩyo ĩna nĩ ũnganĩtie mbeca nyingĩ gũkĩra ma-president macio mangĩ magweta na mbeca ici ciũnganĩtio nĩkĩ tondũ magoti nĩ mongereirwo the tax rates nĩ ciongereirio and of course the economic base nĩ ĩkũrĩte tarĩu ũngĩgĩtara President Kibaki rĩrĩa arĩ kuo GDP I don't have the figures but GDP no mwaka ĩkorwo yarĩ nyinyi mũno na nĩ wamenya taxes cikoragwo cia percentage of the GDP ũguo Alex kũgwetaga koguo the base ya GDP nĩ ĩkũrĩte no doubt about it in nominal terms. Nominal terms. In nominal terms in Kenya shillings. Okay. Nominal terms in Kenya shillings. No riu wathiĩ mũtũrĩre wa andũ rĩ nĩ ũcenjetie the population. The answer is no. Tondũ ona nĩ hakĩrĩ report ĩrĩgĩte kuma ndiramenya nĩ amarutĩte report ĩyo na nĩ ya credible institution actually any institution ya thirikari ĩkauga atĩ the poverty rate we are at 46 now. Koguo na kũrĩ hĩndĩ ndiũĩ kana na hĩndĩ ya Kibaki atigire poverty rate ĩkĩndũ about that something
Kwoguo by and large tuli na Kenyans aingĩ arĩa maralive on less than $3 a day. Nĩo describe a poverty rate. Kwoguo rĩ kiuria kĩrĩa tureyũria Kenyans tondũ ithuĩ tũrĩhĩte mbeca icio rĩ nĩ atĩa citwĩkĩire. Mbeca icio ciha nĩkĩ mbeca icio itara circulate na nĩguo mũndũ ũngĩ arandĩkĩte article njega mũno ira one of the papers yakauga how come everybody is busy but all of us are broke. Yeah, Kenyans mokagira tene na kĩ but everybody is broke. Ni undu ni ati undu uguo tugiri uhoro wa productivity, mishara ĩrĩa ĩrarĩhwo, the cost of living is high, maundu macio mothe. Koguo tax regime he has not gotten it right. Tondu korona get it right ire industries iria ikoretwo ikiura Kenya igathiĩ TZ na Ethiopia ri citingĩũrĩte. Industries cirora Kenya ni undu wa unpredictable tax regime. Taritho tirakirirwo magoti nyamu ĩno ĩrarĩrĩrio parliament, magoti nĩ marongererwo kuma 1st of July. Ngari taxes cia magoti cia magari nĩ ikuongerereka. Na no akigwa nginya ona ndaigwa returns tũrĩ bairaga June April. Kwoguo thirikari ĩno ina harĩ monganie mbeca tene nigetha citangwo. Alright, ndina ndeka ta ithano ũguo na icio nocio tũkũhũthĩra kũheana woni wa kĩũria ndenda kũria Madam Wanjiru na tũheane solutions briefly in point form. Kĩũria kĩrĩa ndenda gũkũria nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na maũndũ maya mothe twamaria na twamathikĩrĩria tũgacoka tũkaigua KNBS ĩrauga nĩ njũĩ nĩ ũkũheanĩte mũkana ndũrenda gũcomment as a politician but again tondũ no ithu tũragĩthikĩrĩria President arauga na mabitha ake especially to gain the numbers in the housing sector and all that na nĩ aragĩteteire report ĩno na yo KNBS ĩrauga. What do you make of the difference in terms of opinion ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari na report? Can I start here? Haria tũtigire hanini ndeke ĩmwe tu nĩguo njuge mũgathe President Ruto nĩ ararĩra matunda marĩa mahandirwo nĩ Uhuru Kenyatta na Mwai wa Kibaki nigetha ahote kurogota magoti marĩa me igũrũ. Kibaki I think hĩndĩ ĩyo twariho filing ya returns ya platform ino ya iTax yambĩtie 2013 ĩgĩcoka rĩu ĩgĩũka formally 2015. Koguo iTax rĩrĩa yokire nĩ twagire na technology na nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno macenjetie thĩinĩ wa ũrogotere wa magoti including nyamũ mara introduce ĩretwo eTIMS. Thaa icio wathiĩ gũkũ street nĩ mũno rĩu nĩ maraiga mĩrango yao nĩ ĩragũthagũthwo mũno nĩ KRA, nĩ ũrona a more aggressive authority makenda kũrogota makenda kũrogota mbeca kũrĩa kũratuĩkaga kwĩna hinya gũ tax ĩno ĩretwo informal sector. Rĩu nĩ tũhotete kũmarehe thĩinĩ wa haha ũguo tũkamarehe hakuhĩ nĩ tũrahota kũmatosha ũrĩa kwagĩrĩire tondũ twĩna indo ta eTIMS. Koguo no twambe tũgie atĩrĩrĩ reke twambe tũheane credit harĩa habatie. Mũgathe Uhuru Kenyatta hamwe na mũgathe the late Mwai Kibaki nĩ marutire wĩra mũnene mũno nigetha matigĩrĩre atĩ twĩna a more technologically savvy Revenue Authority. Reke ndĩmĩte ũguo na ũnjohere nĩ kuga thaa ici nĩ tũhĩgĩrĩire mũno tũgatũmĩra technology nigetha tũhote kũrogota magoti. Alright. Gĩcoka kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ woria no njokere ndeke mwetu. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ president na thirikari yake na andũ arĩa maragia thirikari nĩ marauga nayo report ĩrauga na report ĩno yumĩte o thirikari-inĩ. Nyambe ngwĩre ona niĩ thaa ici ũngĩenda kũnjũria kũrĩa gwitũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo performance review. Ndagĩthiĩ mbere ya mũnene wakwa. Koguo no mũhaka ndĩtetere. No mũhaka ndĩmuonie. Ndĩmuonie. No rĩu rĩ ũngĩthiĩ gwĩtetera mbere yake rĩ ũmũhe report yaku rĩ nĩ ũra expect we amĩrege? Nĩ ndĩra expect amĩrege kana akorwo na concern ciake tondũ nake agĩikaraga o wabici ĩyo na nĩ onaga ũrĩa njĩkaga. Niĩ ndakĩmwĩra nĩ ndĩrahetũkĩte maũndũ mothe ngagĩa nake akanjĩra aca he harĩa ũragũire. Ta rĩu ingĩthiĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩrahotire kũnyihia magoti marĩa kambuni ĩrĩhaga kuma mirioni 20 ndĩramarehe mirioni 10 koguo agũrwo nĩ gũkorwo kĩhe 80% rating rĩ ekũnjĩra ca data erauga atiriri uraiga 20 million no in fact urarehire ki milioni 30. Then the other question would be akuigete hau niki na we no expert na riu hau niho turauga atiriri 2027 ri a Kenya makamua. All right. That's a good one. Ule ndenda to heana solutions gwiciria no kono wa heana imwe ni ndiyo kana ni solution. Bwana Alex, ketwambĩrie nawe briefly ungĩkona point ta igĩrĩ ũguo just to summarize them
cia solution riu niki tondu twi hau. Okay, undu wa mbere no nginya thirikari ya berore muhuthirire wayo wa mbeca, tondu kwiragwo ungimenya uri irimari undu wa mbere uria wagire kwamba gwika ni gwika atia no wambe utige kwenja nigetha ucoke urio gwika atia ukuma atia thaa ici twi thiini wa irima tondu mbeca iria turarogota na mahuthiro maitu ti mega kundu ra twagire kwamba gwika kwamba kunyihia ki mahuthiro maitu toima hau ri ngwiciria rundu ro ngithungu kiuga ri ni report card ni rakiumire ugu niguo irauga tutikirorete 27. Alright, Mukenya ndakiri hau. Asante. Wina point yo gutigetie ya kuhinga aca no he undu ngwenda kwira Mukenya na mwiroreri wa Kameme TV. Mawatho mathondekagirwo bunge rũrũ rwĩmbo ndaroinire 2022 na nĩ ngũrũina rĩngĩ ukiamba guthie kwamba ngina gwiciria ro gwikia kura mũmbunge waku akorwo ni aramenya na ni muthomu na ni arataũkwo thiini wa watho and na or cina ũtiganu munene muno makiria koguo angĩkorwo mũmbunge ndarataũkwo ni watho ona maciaro maria turĩrĩaga ti maciaro. Asante Bwana Steve, tukuhinga nawe point ta igĩrĩ ũguo cia solution rĩu kũringana na harĩa tũrĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo na ti thirikari nĩ National Assembly improve the budgeting process. Matigage kũbanga budget rĩu yo budget ya 4.8 izo ni hekaya za bunwasi na maundu maingi president akoragwo akiranire ngari iguru matikoragwo budget-ini. Koguo riria werirwo kindu ni muteti na maundu maya maingi mothe me mitandaoni mundu agatengera mutandaoni ukarora kindu kiu ki budget-ini tutigage kuhenio na nie ngiuge mundu akorwo ena voters card uria Honi Matiba ugaga 2027 let the people decide. Alright, ni ngatho muno ni ndacokia ngatho ni tondu ni twagia na ihinda rĩega rĩa kugeria kuhutangia maundu haha na haria ni njui kuri ona maundu maingi ringi tungienda kurikarika no ihinda narĩo rigathie rituhete mugongo. Bwana Alex Rithi, asante sana kuma gwa Tisa na Madam Mwanjiru Kimotho, asante sana na Bwana ST. Ni ngatho muno ni undu wa gukorwo mwitikirite twaranirie hwaini wa umuthi na mwirori wa Kameme TV ona tugucokeria ngatho ni undu wa gukorwo utwaranite hamwe na ithuĩ wega kuma riria ciehandire thaa 1:30 tukiarĩrĩria maundu maya ũguo. Mundu gwitwo Githua wako ine, asante sana ni undu wa gukorwo utumite woni waku no kauga athuri aya of course ni macira wega ritwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Mobi wa Chege nĩ aroka haha na mohoro niguo tumenyithie uria bũrũri wa tinda ndugathengie mũtambo. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Gatutu gaka tariki 6 Mei kayo ka murimi tugakorwo tukirunga ciegie kuongerera faida urimine wa ngurwe kuma guthura breed iria ciagireire irio iria ciagireire ona kumenya uria ungihurana na mirimo tukiaraniria na Laban Kafiro General Manager Farmers Choice Limited Josephat Smolo murugamiriri wa Non-Ruminant Section State Department for Livestock Development thĩinĩ wa Ministry of Agriculture and Livestock Development Dr. Regina Kamohu uria ni lecturer wa Food Nutrition and Dietetics Kenyatta University ndukahe tukuone tabarĩra ĩno nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tukirunga ciegie ũrĩmi wa ngũrwe gũkũ Kenya ceceni-inĩ ya Kameme TV Pork Power Pork Safi Life Safi Farmers Choice Timeless Joy. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ũboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ wa Hua Kareithi, naniĩ wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV ikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Kuma Kĩrĩnyaga, Kĩrĩmbirũirũ, Kĩanjahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa, ũrerorera Kameme TV.
Mukira giaithi ore giutukoyo wa umothe ne gatho ni guthie na mbere gutucagura guko gwa Kameme TV. Ino ni baratha ya Kameme ni gatho ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe meno mamwe mamaria gukorwo ngikumenyithia. Maria tukuharirie thiini wa baratha. Ino ni investment yakwa. Gutire kindu kikinde nakio. Maduta guku thie kuria kungingithie. Mĩciĩ ya mamirioni ma mbeca mwena wa Maroroi kumomorwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na ngucanio gũgĩtuĩka arĩa makĩte kuo nĩ gũkugio makungirio wara. Ni kama alikatwa na kitu kama shoka from the behind. Mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Tafuga Bahati kũragwo na mũrangĩri wa kanitha ũcio kũgurario ũru. Mĩario ĩno ĩrario mĩũru yerekeirio mũnyanyaguo ũrĩa wagũtigĩire wĩra. Umenyoro nawe wa Ngai uri hagiro guku thi. Atongoria a kiama kia Jubilee kwihita matikwirira President Uhuru Kenyatta akinyamario na kunyururio ni atongoria a thirikari ya President Ruto. Aikari a Kawira Gatundi ya Rugongo gutetane guthuka gwa barabara yao riri nao aikari a Ngaria magicigo Kirinyaga matetete ni darasha kuregwo cuma iria igiragiriria andu kuwa rũĩ-inĩ. Mutawari witu na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni njĩtagwo Mũmbi wa Chege ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Ngucanio ya mĩgũnda mwena wa Maroroi kaunti ya Kiambu nĩ cũngĩrĩirie ũmomori na gũtiga aikari magĩtara hathara nene thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo. Nĩ ũmomori ũkũrehete ndũgamano gatagatĩ ka aikari na borithi no wacoka kũrũgamio na marũa ma igoti rĩrĩ matinga megũthiaga na mbere na ũmomori ũcio. Ni mwena wa Maroroi batoni ya borithi ikarite haha na muingi mwena uri ungi. Borithi makirugamirira umomori wa nyumba iria kuratuika ire mugunda-ini uri na ngucanio. Nao aikari makehita umomori ucio nduguthie na mbere. Umomori ugithiaga na mbere na gutiga aikari magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Aikari makorwo maheo kanya ga kurugamia umomori uyu kuhetukira marua ma igoti kana court order. Hapa niko na court order kulingana na ubomoaji ambayo inaendelea hapa. Juu sasa kuna wale washajenga, kuna wale washanini na watoto wako nao kwa manyumba na naona bado kuna ubomoaji wanashidi kuendelea hapa. Sasa naomba tafadhali wafanye nini, wawache ubomoaji sababu hii ndio nini? Hii ndio court order. Kuringana na aikari mugunda uyu matigeirwo ni aciari ao makiuga matikureka thigino yao yurire thi. Kundu guku ni kunjiarirwo ni kuendereirwo ino ni investment yakwa gutire kindu kikinde nakio maduta guku thie kuria kungingithie ndutite wira Afghanistan miaka 5 niguo gote gukorwo nginyitira kindu ta giki na andu aya mokire guku utuko moka matukiria rutha ici ni kumomora maramomora ona ukirora haha ni indo citu ni guthamia turathamia na tutie turarona nako. Oho ni makenereire ni undu wa igoti gwathana umomori uyu urugamio guku makiuria thirikari kuingirira na kumateithia. Ni nguhoya thirikari ingirire especially Bwana Ruto ithe turi andu atuta na maundu mothe marathi na mbere ti kihoto gutari notithi gutari kwirwo ni atia tutie turore nako aria maroka ku claim uhoro wa mugunda uyu ithe tutimoe tutire twamona na o niguo kuhuanikite taici mungirora uguo ni thingo maramomora guku maruga ona nyumba ino yakwa no maramirunda. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Ngoci wa Njuguna. Na aikari mwena wa Tafuga gicigo mbunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ni maugite ciigana kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Bahati gũkũ mũrangĩri wa kanitha ũcio agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boit nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na akoria aikari kũgĩa na wetereri.
Nĩ mũingĩ kuma itura rĩa Gĩthogorora Net gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru maiyũrĩtwo nĩ matũkũya thutha wa mũhunjia ũmwe wĩkaine ta Julius Dumia wa kanitha wa PCEA Taboga gũkorwo ũragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na mũrangĩri wa kanitha ũyũ akĩrũĩra muoyo wake thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Samuel Boyd, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩorĩtie aikari kũhe rũhonge rwa ũthuthuria ihinda gũtabania ũthuthuria cararũkũ nĩguo gũkũrana ekwĩrwo agĩko gĩkĩ. Investigation will be open, transparent, and the investigators are here with us. They are trying to join the thoughts here and there to ensure there's nothing left undone. Boyd augĩte marekuwa ekwĩrwo angĩrwo ĩno mararĩ na indo marethaga kuona gũtirĩ kĩndũ kĩraiyirwo wabici-inĩ ona kana nyũmba-inĩ ya mũtungatĩri ũyũ. Ni kama alikatwa na kitu kama shoka from the behind. And alikuwa amefungwa kwa mkono. Pia watchman alikuwa amefungwa pia. Aikari mwena ũyũ rĩu maugĩte matikũhurũkia mũtungatĩri ũyũ nginyagia ekwĩrwo anjũragano ĩno maikio ngono kuona o gwake ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri cithiĩte na mbere na kuongerereka. Kama wanaua pasta, sisi raia tuko wapi? Ile kitu tu tutaambia officers, tumewapatia masiku tupate haki ya nani? Ya Dumia. Oho makiuga wona kĩhoto kĩa mũhunjia ũyũ gĩtikuonekana nĩmekũrũrũngana nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio. Kama hawatafanya hiyo, hata sisi tutaandamanisha. Tutafanya maandamano mpaka haki ya Dumia ipatikane. Atongoria mwena ũyũ wa Bahati makiuria sekta ya ũgitĩri gũthingatwo na njĩra nene na arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuoerwo ikinya iromu rĩa kĩwatho. Hakuna magari ya polisi, mafuta hakuna. There is no way. Hata askari wakitaka kupea si services, kama hawana mafuta na hawana gari, lakini kama hakuna gari na mafuta it will not work. Kwa hivyo serikali ijue and here, hata kama ni pahali pengine, hii pesa na peano kwa siasa wawache watengeneze security. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩgĩteteire mũtongoria wakĩo President wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria athiĩte na mbere gũtũngio nĩ atongoria thirikari-inĩ kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kĩama gĩkĩ kiugĩte tiga gũkĩrĩrwo gũkũ Uhuru ndakoretwo akĩamũkĩra njoherera ciake ciothe kĩwatho. Rĩrĩ nake seneta wa Nandi Samson Cherargei atwarĩte rĩendekithia bunge-inĩ akĩendekithia Uhuru ehererio njoherera ciothe. Maura wa Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Ukoretwo ari mutugo wa ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ gũkorwo makiũgita president wa kana Uhuru Kenyatta angĩaria kana kũmuona kĩng'ang'a-inĩ magongona-inĩ matiganĩte na rĩrĩa arĩria mũingĩ mĩario yake icoka gũtaũrwo na mĩrũgamo ya ũteti wa mũng'ethanĩro. Igongona rĩa ica ikuhĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta akĩamũkĩrwo mũciĩ kwao Narok North. Uhuru ũrĩa ũtahotire gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ no nĩarĩirie mũingĩ kũgerera thimũ ndaigana gwĩthema mĩguĩ na njino kuma kũrĩ ateti arĩa megritanagia na President William Ruto. Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta. Nĩ kumana na mĩario ĩno rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩhĩtĩte kũingĩra gĩcoro-inĩ gĩkĩ, makiuga ona Uhuru arĩ na ateteri yake othe na kayũ kamwe makĩũria President Ruto ahorerie kambĩ yake kana eyumĩrie we mwene. Jubilee Party therefore reminds this administration and its political operatives that democracy is anchored in constitutional freedoms, not intimidation, fear or political persecution. No amount of threats or insults will stop our party leader, His Excellency Uhuru Kenyatta, the Jubilee Party or any other Kenyan from exercising their constitutional rights. Igũrũ wa mbũkĩrĩra ici kĩama kĩa Jubilee kĩrauga Uhuru ndakoretwo akĩamũkĩra njoherera ciake kĩwatho ta gũcenjerio ngari. Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, nijifungie nyumbani, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu,
ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia. Naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jameni, mimi sijui Rais William Ruto alikula nini yako, na kama kuna yote ambaye alikula yako, tutashikana kama serikali mzima tuhakikisha kwamba tumerudisha hiyo. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini, Kenya tutakoza wazee wa heshima ambao wanatushika mkono. Tutawaheshimu, hatuwezi kuwatusi, lakini tafadhali, let's build a modern country. Kenya is a serious country. When you see the kind of arguments we're having, it's a joke. Nona kiama kia Jubilee gigikayaga Uhuru atige kunyamario, Senator Wanade Samson Cherargei enarendekithia watho Uhuru atunyukithio njoherera ciothe, akiuga ndabatie kuhura uteti ona kana kugwatana na miaho yothe ya kiuteti. Kama rais ameweza kustaafu, ni vizuri awache kwamba yule ambaye yupo afanye kazi yake inavyofaa. Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Muthenya wa ira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni arehetire kugitira Uhuru kumana na mĩario miruru ya ateti ya Kenya Kwanza, na oho akauga mũng'ethanĩro ndũgũtiga kuhoya Uhuru kĩrĩra kia utongoria. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired his mind is retired. We can be on different sides of the argument but be decent about it. And for those others, like those elected leaders who are speaking as they are speaking, please grow up. Hado-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Utongoria wa kiama kia ODM ni ukinyiririe gukomba thirikari yukite mewika kana unyitaniri na ngwatanĩro ĩngĩ. Akirekereria ndũmĩrĩri ya kiama kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũnene wa ODM Catherine Omanyo augĩte gũkĩrĩ ũguo no megũthiĩ na mbere kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ thengia wa wĩiguano wao na kiama kia UDA. Mamwe ma maria makinyanĩirio nĩ kiama kia ODM mũcemanio ũrĩa wĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ nĩ thirikari ĩrĩhe arĩa manahutio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Catherine Omanyo agĩkinyĩrĩria wĩheani wa kiama gĩkĩ harĩ kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ. Utongoria wa kiama gĩkĩ ũkiuga no nginya makomba thirikari yũkĩte mewika kana ũnyitanĩri na ngwatanĩro ĩngĩ thutha wa gĩthurano kĩnene. After this we will continue conversations until tomorrow on the unity and strength of our party and our strategy moving into 2027 and beyond. ODM has decided to be at tables and meetings where decisions that hurt our people are being made and to turn them into decisions that support our people. Urumwe wa kiama gĩkĩ ũkĩonekana gũbacĩrĩrwo mũcemanio-inĩ ũyũ, mũnini wa mũtongoria wa ODM Simba Arati akiuga ona arĩa mararegana na ũtongoria wa ODM matigĩrĩtio gũcoka. Not only for those ones who happen to be not with us now, any other person who has the like mind, like in ODM, we're welcoming them to come back to the party. And we build a strong party. We're not a party to send anybody away, but a party of unity. And that's why you're seeing all teams here today. Amwe a minister arĩa marĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mateteire itemi rĩao thirikari-inĩ, no na gũkĩrĩ ũguo makinyĩrĩria wĩheani wao kũrĩ kiama kia ODM. We are here to show the world that we are strong in the party. And we support the party and we are ODM. I've come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. And which has one leadership under Dr. Oburu Odinga as the party leader of ODM. Sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha mchana, watu wa OD. Na President William Ruto ni atongoririe igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa acirithania 37 arĩa magũtungata igoti-inĩ nene rĩa mĩgũnda rĩrĩ arĩ ikinya inene harĩ kuona nĩ rĩa mbere namba nene thĩinĩ wa history ya bũrũri.
Gukinyia riu thirikari ya William Ruto nekinyitie acirithania 98 aria yandikite kwa ihinda ria miaka 3 mithiru. Oho president ade muikariri gite wa ngwataniro ya COMESA ni atongoririe igongona ria kwihitithio kwa acirithania 12 aria megutungata rungu rwa COMESA hari guteithiriria guthathaura mawatho ma COMESA. Mutongoria wa bũrũri William Ruto ni atongoririe igongona ria mwanya muthenya wa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi ria kwihitithio gwa acirithania 37 thĩinĩ wa igoti inene ria migunda. Wihitithio ria niguo munene muno thĩinĩ wa history ya bũrũri. Wihitithia wa ũmũthĩ ũgĩkinyeria namba ya acirithania ya thirikari ya William Ruto yandĩkĩte mawĩra 98 kuma ya wathani, president akimahinyĩrĩria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na gũtũgĩria kĩhoto ona rĩrĩa matua mao marĩkoragwo marĩ maritũ. You assume this office not only as jurists, but as custodians of hope for many who may never appear before you, yet whose lives will be shaped by the decisions that you will make. Oho president Ruto arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya COMESA ni atongoririe igongona ria kwihitithio gwa acirithania 12 aria magutungata rungu rwa COMESA na aria magũkorwo magĩteithĩrĩria gũthathaũra mawatho ma COMESA. Do solemnly swear that I will well and truly serve the common market for Eastern and Southern Africa, COMESA. The responsibility before you is immense. Each case file represents more than a dispute. It carries with it livelihoods, investments, and the hopes of individuals, communities, and a nation. 28 magutungata thĩinĩ wa igoti inene kuria nao 13 magutungata magoti-inĩ ma migunda na maria maturigicĩirie. President akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gwĩkĩra hinya rũhonge rwa ũcirithania. A judge of the High Court of Kenya, I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect without any favor, fear, and integrity within it. So help me God. Kumana na wihitithio wa ũmũthĩ riu namba ya acirithania igoti inene ni yabatĩrĩte nginya 115 na igoti ria migunda na maria maturigicĩirie gikinye 62 ikinya rĩrĩ arĩ rĩa bata harĩ magoti maitũ. Do the right thing. Not the convenient, not the popular, not the easy, the right thing. President ni amorĩtie gũtambũrũkia wĩra wao na njĩra ya kĩhoto magĩthingatithia watho kũrĩ Akenya othe. Please take this appointment and this swearing in very seriously. Hati-inĩ ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kĩhumo. Na tugithie na mbere, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ambĩrĩirie mũbango wa ũheani wa ũcũrũ kũrĩ arutwo a natharĩ. Muoroto arĩ kũnyitĩrĩra gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ wa ciana icio. Gavana Kerry Badilisha augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhũthĩria aciari ngarama rĩrĩ eranĩire kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ kũgerera kwandĩka arutani makĩria hamwe na waki wa irathi njega iria ikũgitĩra ciana ici kumana na heho. Thukuru-inĩ wa Mũmbi Ole Kalao nĩ kuo mũbango wa kũheana ũcũrũ kũrĩ mathukuru mothe ma natharĩ ũrugũrĩirio. Arutwo a thukuru ũyũ magĩcama na gũkenerera ũndũ ũyũ ũrĩa makoretwo mawetereire kwa ihinda. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Gavana Kerry Badilisha ũrĩa ugire thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe a thukuru cia natharĩ nĩ mamũkĩra ũcũrũ ũyũ. Thukuru 19 iria ithiũrũkĩirie haha nĩrathiĩ na mbere na kũnyua ũcũrũ. Wathi kũra Njororo kũrĩa cukuru itũ wa Kasuku thukuru 18 na ciana 132 nĩ iranyua ũcũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa Gĩthĩnji in Kinago cukuru 12 ciana 115 nĩ maranyua ũcũrũ. Akiuga nĩ mathingatĩte ũtheru harĩ ũrugi wa ũcũrũ ũyũ. Nĩ rũciaro rwitũ tũrathondeka rwa rũciũ tũnyitanĩre chairman wa cukuru, head teacher na aciari itũ tũnyitanĩre nĩgetha program ĩno ikorwo ya go succeed. To nĩrarehe wandĩkani wa mawĩra anake amũrona nduthi rĩu me wĩra aya kũrĩ arĩa mametereire kũra macukuru arĩa mekuoya ũcũrũ ũcio mahe ciana na mathambi ikombe icio na nĩ andũ aingĩ megũkorwo makĩona wĩra
ni tondu wa programu ino. Mutongoria wa rege bunge-ini ya kaunti Mwangi wa Nyaga ugite ni mathukiire kigina gia kuigana mubango uyu. Wa mbere resource ciake ni irarehe ciana nyingi, wa keri ciana ni iragia afya, maundu macio ti mega na ndia menya uhoro uyu ni ugukaskade ginya thukuru iria itakinyiritwo ni njui tondu twikirite budget-ini mbeca enough wiro uhoro wa ucuru ni ugukinya Nyandarua ngima. Aciari makiuga ni ukurehe uigananu mirire-ini ya ciana na kugacirithia githomo amu aingi ao matirakoretwo na uhoti wa kugura mutu uyu. Na ni turakena ni tondu mbere ciana nyingi citirokaga cukuru, no kuma ucuru uyu woka nginya ciana ni iroka cukuru, na ni turakena tondu ti aciari othe mangihota kuhe mwana wake kindu kana breakfast iteyo, no mwana ona angĩigua ni egutira ni arona ni wega oke cukuru ni tondu kwina uteithio. Muciari ndarikoragwo na stress, mwana ni aroka akanyua gacuru no ko muciari ndekwibangite wega, koguo mwana arikarage muhunu hindi ciothe. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na gwatinda mururungano matura-ini ma Kawira mwena wa Gatundu ya Rugongo, aikari magiteta kumana na guthuka gwa barabara, aikari makiorota atongoria aria mathurire ni kumahutatira, makiuga thutha wa kumathukira iturwa cia utongoria matire mahunduka kumangetia. Mwandiki witu Matthew Ndung'u ena riboti ino. Ni moruru ma muigi wa Kawira wodi-ini ya Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo aria marurunganite kwa makiria ma kilomita 2 kumenereria atongoria ao aria morotete ni kwa kuhingia ciraniro cia waki wa bara matura-ini maya. Wakinya mitaro ugathii ukagwa ta nguo ciakwa ciahanaga mai to ndagwite mutondo-ini wa mai, na nikio ndina ruo roiki uguo ona takorera ndirarira nie mwathani ndamuthaitha twana citu tuthondekere ibara nginya kana thare gatirathie thukuru no gakuirwo ni ng'ong'o na mau ni mamu wao. Aikari makiuga thutha wa guthukira atongoria citurwa matigana kuhunduka kurumbuia mathina mao. Akururia ona wa mebira kwanja wa mebira ndakanahetia kumira barabara Kawira ndakanaimira barabara ni turakarite ni barabara ino kuma muico nginya muico ona mathiko moka turakuwa andu na moko tondu turaigirwo haria Rugongo. Muthuri uyu twathurire atuhenirie athire tuikara kwa njui gwa thirikari ni aharagire nda yake ni acomokire no itwicokete thutha. Riu moritie atongoria gwicokera na kumathondekera barabara iria guthuka gwacio kwerikanite gutharario kuina gutuma matura mao mekururie na njira nene. To ni twathuranire ri bara ici cito citiragereka ati kurite nginya ndungithie kugira sapa urarigwo kugera ku kwaura nginya mwana ndangithie thukuru to ni urarigwo thukuru ino ri ekugerera ku na thie tutire na mbia cia kugura gamubuti tondu tanie ira ndirathire kanitha maguru ni waigua tondu ni ndirakiangirio na irato icio no gucomoka na twarega ni turirite muno thiini wa andu a Gatundu North, turirite muno tondu Gatundu North yothe gutire barabara gutire maendeleo marathi na mbere na tokire tukihenio na mutina magana maya ararugamire muthenya muthurari mucemanio nake ararire kainde muri andu a Kawira araigiri atiriri angikorwo ndaingirire itari mbeca ri no riu ndi mbeca-ini. Handu-ini ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Aria Gariama gĩcigo kaunti-ini ya Kirinyaga marokire gutabania mururungano makienda gwikio ngono kwa mundurume umwe uria marekũĩra niwe uratinirie na kuiya cuma cia ndaraca rũĩ-inĩ rwa Nyaminde iria nyitithanitie matura ma Gatumbi na Gucune na kumatiga ũgwati-inĩ. Aikaria aria mekũihũirwo ni matukuya maugite tiria mbere cuma cia ndaraca no ciraiwo, makiuga mutabania wa ciĩko ici nĩ oĩkaine hĩndĩ akoretwo akĩhithĩrĩrwo, rĩu makiruta mũkana wa kuoya watho moko-inĩ mao. Nĩ aikari a matura ma Gariama gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aria mekũihũirwo nĩ matukuya makĩrũngana kuma na ũici wa cuma cia ndaraca iria ikinyanĩirie rũĩ rwa Nyaminde iria gwĩtigĩtwo theri.
Kuringana na ikaria ya matongoretio ni Stephen Kauda, cuma ici ikoretwo igĩkũrwo mahinda kwa mahinda na mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ nĩoĩkaine, no gũtirĩ makinya akoretwo agĩtacũkĩrio. Cuma nĩ gũtinwo itinĩtio na tĩ rita rĩa mbere mũndũ wambia gĩtinia raundi ya mbere rĩu ayacokire agoka raundi ya kerĩ no ngĩthi kũrora bandũ amwe nĩ kona nĩ mũno aba bena mbathirĩga gũkũ gũtimĩria gũkũ gwaba nondũ rĩu yatirwo nĩ cuma ici no ndagĩka no ngĩona batĩ cuma kwa guta kwa rĩu ngari ĩngĩ ũkaba twĩambia kwaria ndeto cingĩ rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ nĩ ciana tũkauma rĩu tũmakĩthi cukuru kana nĩ wĩra tũkũthi kũruta rĩu tũkoyo twĩna ruo mũno tondũ rĩu ndaraca icu bia no gũtĩ njega nĩ very risky. Aikari aya maihũrĩtwo nĩ matũkũya marũrũngana magĩakia mĩaki barabara-inĩ makiuga ũrĩa ndaraca ĩno ĩtigĩtwo mĩtũrĩre yao na makĩria arutwo a thukuru ĩrĩ hatĩka-inĩ. Na twĩna authorities arĩa mabati gũkorwo magĩbuatĩria ũboro ũcio no ita rĩa mbere gwatinwo gwakirirwo ithuĩ tũkĩona nĩ gwatinwo ita rĩa kerĩ tũrĩ ta atũri tũkĩigua twĩna ruo rũingĩ tũkiuga tũrũrũngane tũke twethe wagĩrĩru twĩna ciana twĩna athuri twĩna ngari twĩna maũndũ mothe tũrabĩtũkĩrwo ndaraca-inĩ ĩyo na nĩ very risky. Suspect nĩ maramenyeka thirikari ĩtĩkĩthia manyite tume ũtondũ arĩrĩ one ndaraca ikathi ithondekwe rĩngĩ mauna no mekũthimĩke atĩa na tĩ wega. Rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kuoya watho moko-inĩ na mang'ethane na mwĩkũĩrwo angĩkorwo maabitha borithi matigũkorwo makĩmũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Atongoria maigũkwo meyaba nĩgetha moke magote gũtũtetera ona thigari gũtiwe mũku moke gũkũ magote gũthikĩrĩria aikari ma Gatumbi na megue mateta mao na tũtirathaithana nĩ twĩkĩrĩrwe cuma either twĩ 2 term kana twĩ 1 term. Tũrenda cuma na angĩkorwo da tondũ kwĩna suspect na angĩkorwo matikũgĩra suspect ĩyo tuyo mĩthenya tekũraca nĩtũkũruta wĩra ũcio. Nĩ ngucanio icũngĩire maabitha borithi kũingĩrĩra na kũhoreria mũingĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩarie nĩyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ no baratha ya Kameme TV no ĩrathiĩ na mbere bona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti tũthiĩ na mbere kũrunga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere gũterebwo na tũgũkorwo na ũrĩa warĩ CEO wa NHIF Geoffrey Mwangi no mũteti nĩwe tũgũkorwo nake thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩeka stoko kenda cia ũtukũ. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini.
nanie ngagutereba o kuma wa gatatu nginya wa gatano tukarunga ciĩgie kwandandũra biacara kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra nanie Wahua Kareithi, nanie Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrakũrehera ũrĩithi kana ũrĩmi wa ngũrwe. List ya ngũrwe kũrĩa ĩna twana nĩ kilo 3 rũcinĩ, 3 hwainĩ. Umafa magekĩrwo kilo 3 rũcinĩ makĩanjagia kũrĩa nĩgetha o ũrĩa ararĩa ciana cigathi ciongete. Thikũ ici tugaga ngũrwe to ngũrwe tondũ ũrĩmi wa ngũrwe it is on another level. Toria ciareragwo tene. So number 1 nĩ makoyaga genetics tauta ndume yakwa na guilds ndutete farmers choice. Twina campaign ya Poko Power, Poko Safi Life Safi. Tũrabatara mũgũnda mũnene wa eka 10. Ona mũndũ wĩna kuota eka nĩ akũhota kũrĩma ngũrwe. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ baratha ya Kameme, tũthiĩte wega muno makiria. Nĩ wega ndagĩka ici itigarĩte ta 30 ũguo tũkorwo tũkĩrunga maũndũ maigana ũna megiĩ ũtongoria wa bũrũri na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ tũtĩkĩte muno makiria gũkorwo na ũrĩa warĩ CEO wa NHIF Geoffrey Mwangi na ningĩ no mũteti kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũhoro waku Geoffrey Mwangi? Ndĩ mwega mũno, thengiũ mũno, tũtiĩriganĩte, ndiĩrĩgĩte gũkũ Kameme, na ndakena gũkorwo ndĩ haha. Ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV na muno makiria aikari a Naikuru. Thengiũ mũno, eroreria Kameme TV na ikaria Naikuru haswa, mũgeithĩke mũno, hope no mwĩyũmĩrĩirie, nĩ njũĩ maũndũ no maritũ, nĩ hĩndĩ andũ maracokia ciana cukuru, nĩ hĩndĩ andũ me mĩgũnda makĩthiĩ kũhanda na kũrora irio iria cimerete. Mwĩyũmĩrĩrie tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ, kahinda no kanini, maũndũ nĩ magũcoka wega ũrĩa magĩrĩire. Thengiũ mũno makiria. Ndĩna ma nĩ wakorwo ũkĩrũmĩrĩra imwe cia riboti iria ciakorwo igĩthakwo kũrĩa mwena wa Ngariema mĩrũrũngano, angĩkorwo nĩ kũrĩa Gatundu North mĩrũrũngano, na andũ mena matũkũya, andũ mena makaya maingĩ mũno makiria. No mũikia wa kura rita rĩrĩ aronekana nĩoĩ kĩhoto gĩake na marĩa abatie gũkorwo agĩkinyanĩrio. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ya President Ruto yatereire ikinya, na nĩ maũndũ marĩkũ ateti ona tũgĩthiĩ 2027 abatie gũkorwo akĩiga meciria-inĩ na agĩthingata, tondũ o ũrĩa generations irakũra noguo maũndũ maracenjia in terms of mũikia wa kura, akonekana nĩ aramenya maũndũ, nĩ aramenya kĩhoto gĩake. Gwĩciria thirikari ĩno nĩ yateire makinya na makĩtigana na andũ, magĩkorwo meigĩte mwanya na makĩaga kũmenya ũrĩa andũ marenda, na andũ nĩ mohĩgire na andũ nĩ ũgĩ rĩu. Andũ nĩ moĩ ũtongoria ũtaramatwara kũndũ na ũtongoria mwega, na andũ nĩ moĩ kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmekĩra. Andũ nĩ makũhota gũtabautisha indo cia kwĩrĩrwo ũguo iria twĩtaga empty promises na thirikari ĩna bata na kũruta wĩra wayo.
na tariu nuona hau hena riboti igiri cia undu wigie na kwaga security kana gukorwo ati thirikari ndirahota kugitira andu na njira ire yagirire. Tuona he mutungatiri uroragiirwo gwake nyumba, tuona hena andu haria marauga barabara yao cuma ni irathire irarengwo. Icio ciothe ni thirikari kwaga gukorwo ati aria manyitiriire undu wa security matiraruta wira wago na njira ire yagirire, tondu ni mathukitio ni thirikari. Riria thirikari irakinya ikarehe mwana cigwetwo goons kwambia kuonania thigari kerwo cieherere wira, riu uguo ni guthukia structure ya utongoria na structure ikwambia guthuka maundu mothe mokaga mathukanite tondu riu ri ni kuonania ati nginya thigari riu ni irarigwo twi wira-ini kana tutiri kuo, tondu angikorwo muri receive order kuma kwi mundu uria utari munene wanyu ri riu hau maundu mambagia guthuka, na mambia guthuka reke ngwire tugaga thamaki yambagia corrot from the head gufutha kuma kiongo. Thengio muno makiria na ndina manio gukoretwo gifuata direct iria Kimani Wangunjiri kuterefaga, na tondu kiri mundu wa mathabu CPA ri no wega tukorwo tukigwa mabwani maku kurumirira riboti iria irarekereirio ni Kenya National Bureau of Statistics ati bururi wa Kenya thini wa miaka itatu gwena uguo utonga wa bururi ni ukoretwo ugithie thina gikiro kinene muno makiria. Ndiramenya kana ni uretikirania na namba icio irarekereirio na rungu rwa President William Ruto ri kuringana nawe ri ni guthukitie makiria kana ni akoretwo akigeria na policies iria akoretwo akigathika agikorwo ni uhoro wigie ungania wa magoti, kuringana nawe ni guthukia rathukia kana ni kwagiria ragiria? In fact ona ni marageririe kunyitirira hanini riboti yo ni njugu, ni marageririe gubacirira uguo hanini tondu ithuĩ tũrĩ ikaria gũkũ ground na nĩ tũrakiona andũ ũrĩa mahana na nĩma andũ matirĩ na mbeca. Ũngĩkenda kũmenya economy nĩ thũku, rora tu consumption of beef product ta beef rore ũrĩa andũ mara consume, especially people who live in the urban areas. You will just note ati kuri andu acio matirĩ na mbeca. Hena indo cingĩkuonia indicators cingĩkuonia ũrĩa mĩhuko ya andũ ihana, na economy ya Kenya ndĩreka wega, nĩ thũkĩte na nĩ thũkĩtio no thirikari ĩno, tondu rĩrĩa ũkũnyita thirikari wage kũmenya ũrĩa ũkũmĩtwarithia na wĩingĩrie ũkora mũingĩ kuo thĩiniĩ, ũtuĩke wĩ mũndũ ũrĩrutaga mbeca mũhuko kũheana andũ handouts we uri handouts icio ciothe irauma ku, ni mbeca cioetwo ikaga kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo economy ya Kenya ndĩreka wega na gũthũkia mũno he mathirĩ thirikari ĩkombete na ndĩratigithĩkia ĩrenderea gũkomba rĩngĩ, na riu hau niho thina munene ugukira, tondu ugukinya handu ugekora wirima-ini ri nwendaga kwamba gutiga maundu mangi, wambi umenye atiriri irima riri ndiri kwiruta atia niguo ucoke wike maundu maria mangi mathie na mbere. Na ni hari kinya handu bururi uyu twike kindu twitaga audit ya iria twitaga social goods. Ndui thirikari yakagira indo cia muingi tucitaga social goods, na even social good ni iri kindu twitaga return on investment, macokio macio he kigina-ini kiria mau ciauma ri mahana atia. Ni turi ithimi cia social goods. Social goods itihana wigirĩrĩki ũngĩ wa maundu ma biacara na kĩĩ, ni hari utiganu, no ni turi bado ithimi cia niki ciacokia. Ni hari kinya handu tuoe karamu na karatathi turia atiriri mbeca ici tukombete ri kana ici tuoyete ri niki ciikaga na kiu ciikaga ri kina value, tondu guo niguo mutongoria mwega agirire kwiyuria. Hindi ĩrĩa rauga value ri tondu mathiri maingi aroya kana ena mona ngombo ici thirikari iroya maingi ni magukinyaniria tabarira cia ukuria angikorwo ni infrastructure mabarabara ino ya Rironi mau summit. Kuringana nawe priorities icio ni cio batie gukorwo agibacirira, ni maundu mariko batie gukorwo agibacirira? Ni turoraga tariu ugiaka uko ni tabara ni uroraga atiriri bara ino niki kurehe ni kwandandura economy ya area iragera, ni gucenjia kana ni kuruta indo cie mugunda itaumaga wega tu hena no nginya korwo ina return tumetaga social return on investment no nginya korwo inayo, na ithuĩ rĩu ataramu a mathabu ni tuwi no nginya urore mbeca icio roya cia muingi wacigirira hau
niki ura expect ci gucokerie niki ura expect cieke taru drone turakire stadium nene haria turoya mbeca ciothe cia mithako irahuriririo stadium iyo na ndio kana ni kurika na undu ungi ningi ugakorwo wi muru cost ya project icio igakorwo over inflated so much igakiria nginya kiria project iyo ingirarehire tondu ukora muingi guku Kenya niguo tu ukora muingi muno ugakora cost ya project iyo ri ni more than uri kwagiririo kana rugo na ndungi mi compare na ni kurehe ugakora miaka iria ugatwika ni acokio ndu ni mingi muno na riu ni ngombo umenye uguo ti ati ni mbeca tu manacio ni ngombo riu umenye no athina makiria tondu ngombo ino no nginya wike atia urihe na nikio harakinya handu gakora nginya urigitani ni urarehe thina tutingiona mbeca nginya cia urigitani wanyita tutingiona nginya mbeca cia githomo tondu ni tugikombire ciothe na kuria turacitwara ri tirarehe ki tararehe kindu wanangiku naguo gakorwo wi muingi muno wa mbeca riu maundu macio matangibarirwo marorwo bururi uyu ndikuona ugithie wega tondu ririkana Kenya ni tukoretwo tukinyite handu kiria twitaga household income kana o mucie niki urona ni urani kindu ugakora micie mingi gwitu gutiri kindu ithukumagira andu aingi aria mekuria rural areas tuciete rural and peri-urban areas bado marira yagina aria few mandikitwo mawira ukonta guku Nairobi ukoneta kuria matura-ini ma urban centers aria acio mandikitwo tumawira kuuri umenye no marahe aria meki me rural areas me icagi-ini nginya irio cia kuria tondu riria Kenya kwiriga gukorwo na household income enough to sustain households ni miaka mithiangu na nikio ndirauga nie ta kuria gwitu Naikuru ndirenda andu aitu Naikuru ni tweherere ithako riri twicokerie tondu ni ithu twina utonga uria munene biu utonga wa migunda no tuhote kwirutira wira mwega tugakoragwo o mucie wina kiria tureta household income okay thank you ni gutheria hau horo wigie mathabu maya megie ngombo iria bururi na thirikari irathie na mbere gukomba ningienda tukorwo tukingira horo wigie kamiti ya IBC kiumia kihituku ni yakorirwe ikirekereria namba cia aria marikitie kwandikithia nginya riu na in total kuma Moya utongoria September mwaka muhituku ni mahotete kwandikithia ikia kura 2.6 million no ihinda riu marari na drive eyo ya kuhinyiriria muingi weyandikithia ni marahotire kwandikithia 2.3 new voters ihinda-ini riu na riu imwe cia icigo iria itongoretio of course ni gicigo gia Central na gicigo kia Rift Valley na Naikuru ni imwe i hau iguru ndiramenya kuringana na namba ici ni ndiramenya ni ucithimite ni urorete na namba ici kuringana nawe niguo maundu mataria on the ground na ni kuga atia tondu andu ana Naikuru me ithabu-ini riri uguo ni kuga atia kuri thirikari ya President William Ruto okay overall gwiciria hari ona kura ingi ta milioni 2.5 overall Kenya andu matari mareyandikithia na turehoya mundu wothe wa mbeu njithi mundu wothe utari weyandikithia eyandikithie ukorwo muhuri wa kura tondu no njira iyo ya kura ungihuthira gwithondekera muturo waku Kenya tondu niyo njira iria tuhuthagira gucagura atongoria aitu kuria Naikuru it's not by coincidence ati niwe raria mang kuria kwina kura nyingi biu tondu ririkana Naikuru kwa wingi wa kura ni namba 3 Kenya tugaga Nairobi niwe na kura iria nyingi biu wacoka gathi Kiambu kuma Kiambu thia Naikuru niwe koragwe cokete na wingi wa kura koguo ti by coincidence ni uria maundu mahana na ati kuu kwina wingi wa andu na ni tura encourage andu mendere kuyoithia kura na kuyandikithia ta huria kura no ndu uri ngienda kwira IBC ni atiriri hena maundu andu marauga ngathi ngakora kura yakwa ngai na ku register ya voters ni tukwenda register ya voters ikorwo i document itheru muno ikorwo njega ithondekwo wega na njira iria yagirire ta uririkana githurano gitu kianathi magoti-ini maita maingi na magoti ni maugire githurano ti muthenya uria ni process
ni thabarĩ ĩyo yothe ũrĩa gũthiĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa ya gĩthurano. Koguo nĩ ngũmahoya atĩ ma make sure that we have a credible voter register nĩguo andũ aitũ makahota kũhũrithia kura wega, na njĩre andũ aitũ mũthiĩ mũ confirm kura cianyu ciĩ harĩa ũrenda ĩkorwo ĩrĩ, tondũ twĩna time, we have a couple of months. Nĩ njũĩ twĩta kĩama kĩa DCP tũgwĩka drive ĩngĩ ya kũmenyithia andũ mathi ma verify kura ciao, tondũ no nginya andũ mathire ma verify nĩguo biũ andũ aya mone andũ matirĩ na ithako. Mũndũ ũngĩ ndagakorwo aikarĩte handũ ageciria no akungie kawara ka go disrupt voter register. It will be very very expensive. Nĩ tũkoretwo tũkĩamũkĩra mateta kuma kũrĩ atongoria amwe thĩinĩ wa icigo cia kĩrĩma-inĩ ũhoro wĩgiĩ ibandĩ ciao gũkorwo igĩcerithĩrio, no hihi guoka nĩ icigo ingĩ ũkona ibandĩ ciao nĩ cirauma na ihenya mũno makĩria. Ndiramenya kana nĩ wĩiguĩte cases ta ici, na hihi ona icigo imwe na ikuru hihi kũrĩa kwĩ aikari aingĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Kwĩna mateta macio atĩ kwĩna kũndũ ibandĩ iraikario, no ngwenda kwĩra andũ wakora kĩbandĩ gĩaku gĩtiumĩte tũhũrĩre thimũ twĩre twarĩrie ithuĩ tũkũhota kwaria kameme-inĩ, tũkũhota kwaria kũrĩa kũngĩ macinani kana ona social media-inĩ na tuge ibandĩ icio ciume, tondũ ithũraga kwanĩrĩrwo nĩguo mũgĩkũyũ augaga, ithũraga mũmĩanĩrĩri. Na rĩngĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra andũ, hena andũ marendia ibandĩ ciao, andũ matige kwendia ibandĩ ciao, atĩ tondũ nĩ ũkũnengerwo ciringi 1,000 ũneane kĩbandĩ gĩaku nĩguo ũgacokerio kura ciaikio. Ngũhoya andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ tũtigei kwendia ibandĩ citũ, nĩ tũtigei kwendia right itũ ya gwĩcagũrĩra atongoria arĩa tũngĩenda. Nĩ mahĩtia mũno mũndũ kwendia gĩbandĩ nĩ ũndũ wa ciringi 1,000. Ũngĩtara ciringi 1,000 na mĩaka 5 reke ngwĩre nĩ ciringi 200 o mwaka. O mwaka no anyita nĩ ciringi 16 na turuma kk o mweri, nĩ thumuni o muthenya. Rĩu rĩ icio ti mbeca ciganĩte atĩ wendie ũtũũro waku wa gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa ũngĩenda itũũra-inĩ rĩanyu. Thengio mũno. Nĩngĩenda tũkorwo tũkĩrũnga ũhoro wĩgiĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩona marĩa marathiĩ na mbere megimainie na president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ thutha wake kũrekereria mĩario arĩ kũrĩa Narok mũthenya wa Friday kiumia kĩhĩtũku, na thutha wake kũrekereria mĩario yake na mũrũgamo wake wa kĩũteti, kwĩna atongoria makoretwo makĩaria mũno thirikari-inĩ makĩmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania ũteti-inĩ. Na nĩ ũkoretwo kana nĩ wonire ona Senator wa Nandi Samson Cherargei kuga atĩ nĩ egũtengimania ndereti bunge-inĩ ya Senate, atĩ Uhuru akorwo akĩehererio mbeca cia nyongerera. I mean, hĩndĩ ĩrĩa kũigua mĩario ta ĩno, ndiramenya kana mũndũ gwĩtwo President Moi Mũtigaire hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo nĩ ekuruhanagia ũteti-inĩ na akaheana mũrũgano wa ũrĩa angĩenderera. Na mau mothe nĩ tuonire mahĩtia meha mũtongoria wa kana gwĩkuruhania ũteti-inĩ. Doesn't he have a right eta Mũkenya? Hatirĩ na thĩna o wothe. Uhuru ena right ya kwaria, ena right ya gũcomment, tondũ nĩ ũru mũno na no tũmũkue ũru mũno angĩkire harĩa arĩ, na especially akĩonaga ũrĩa bũrũri ũratwarwo na ndũratwarwo na njĩra njega. Koguo ndikuona thĩna wĩ handũ hothe. Na right ya gũcomment ũrĩa tũratongorio, nena right ya gũtwĩra mũmenyerere njĩra ĩyo mũratwarwo ti njega, tondũ onake agĩkoretwo mũtongoria witũ. Koguo acio marenda kũmũkua mahĩtia nĩo marecuka kana nĩo mareyona nĩ maronekana ũrĩa mareka, tondũ angĩkorwo nĩ ũndũ mwega mareka rĩ, ndigwĩciria hena thĩna, hatingĩkorwo hena thĩna. Maraigua ũru nĩkĩ kĩramatura, matirute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ ndikuona hagĩrĩire aya maramũcokeria matiagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria Uhuru akoretwo president witũ, aheo gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire kũheo te president retired. Na ũguo marenda kuga nĩ makũmũgag atĩ ndaga comment kana ndakarie ũhoro wa bũrũri. It is very unfortunate, tondũ ona ithuĩ no tũrie Uhuru ciũria, ndũngĩona tũgĩtwarwo ũru na we experience wanakorwo ho no kire. Koguo ena right ya gũcomment, ena right ya kuga
na hena right ya kwira thirikari ino mumenyerere njira yo muratwara andu a Kenya ti njira njega because we have to hold readers to account. Yes, mĩario ya Cherargei hihi ni urona tari mwe athiriti ya President Ruto na riu atongoria marakira mihaka in terms of gukorwo na ka entitlement flani tondu iyo ni mĩario ya muthemba uriku ndiuwe wega no hihi ri I mean mĩario teo cietagwo empty threats ndu andu aya ni mamenyerete guikagia tu threats uguo riu utongoria uria twinaguo ni wa gutinda ugithretenia andu ona raia yeka undu ndona riu itumagirwo itha mugatumirwo thigari mugahurwo riu ino ni it's their culture of using threats and intimidation, coercion niguo na andu mahuthagira instruments icio in power play riria maremetwo ni utongoria. The moment you lose the masses you start using some elements of instruments like those tondu nwaremwo ni gutwara nwaremwo ni utongoria waku nwaremwo kuhold andu uria magirire mone utongoria waku ni mwega tondu wi mutongoria wagirwo gukorwo kirirwo ni andu na andu magikungwira utongoria waku no riria mwatigana na andu riu nikiho maundu ta mama mambagia guka. Okay. Tugiuka kurikiriria he maundu meri ngienda tukorwo tukirungana ndiramenya muthenya wa ira ni uronire ndumiriri ya mundu gwitwo governor wa Kuria Murang'a Kang'ata na arakorwo akirekereria ndumiriri na arauga ati githurano giguka ndegukorwo akirugama na kiama kia UDA ni undu wa menya mariko iria thirikari ino ikoretwo igitungia agikorwo ni mwena wa opposition na mau mothe kiuria giakwa ndiramenya kana Kang'ata akoretwo akirite ndakoretwo akirumirirwo ni mathina no ni tuonete mutugo wati ungiregana na thirikari ni kwambiriria hihi kugumirwo ni mashina agikorwo ni ma ACC gukorwo maundu mau mothe ni makoragwo makirumirira magavana aingi muno makiria ndiramenya kana moving forward Kang'ata guguthia atia na muno makiria ri hena atongoria angi urona makidefect kuma kiama kia UDA no gweterera metereire hihi the right time. Riu niguo turauga atiriri kuria ground ni kuhiuhite na andu mambie gwicariria kuria makwinyitirira tondu acio mara respond kuringana uria maraigwa kuria thi kuria ground kuhana na ni aingi maguthama kuma mwena ucio especially gitaru giki gitu kia Mount Kenya ndikuona handu yeru igakorwo ikirugama kana ikionania handu tondu ucio ni uhoro muthiru na andu ni mariketie guthama na makauma mwena ucio koguo riu aria ni atongoria marageria kwiria line na kuria andu mari tondu ndungituika mutongoria no ukorwo uratongoria andu kuria matari ni andu makwiraga hihi ithuĩ turenda guthie naki na njira ino ukana guko nikuo twikite atia turi no ngiko wi mutongoria mwega ni uguthikiriria andu aku kuria mari no turauga atiriri tutigweterera andu aya ninge magaikara nginya haria mucio mambagie gutengera mwena uyu ungi guka gutukora mundu utari wonanie maundu make kuria ri aikare o kuu ari atutige mwena uyu ungi tondu ithuĩ turamenya utongoria uria turenda kubanga no uria urenda kubangwo tondu turenda change bururi uyu tutigage gutuika na atongoria especially gitaro gitu turauga mundu wothe ni wiga kunia na mwendia ruriri tutikwenda uhoro wake niguo twabanga twaugwa ni thibitari turathondeka thibitari ni konekana ni athondekwo na ni arugama na ni andu ni mona ugitiri uria wagirire koguo ni turenda ugaruruku no tongoria tondu ngirora bunge iria ikoretwo ciekuo ni ciathukire kwi maundu maingi muno marahetukio kuu na matingihota kurora tondu ni andu maratuika ni andu compromise in certain ways koguo ni turenda tucenjie tondu angikorwo tugucokia debt level haria yagirire ya bururi uyu we need a very strong parliament angikorwo andu ni makwendwo mone security njega mashinani no rigitani mwega we need to have accountable governors in the counties koguo ni harenda gucenjeku na gucenjekia kuu no nginya tukorwo twina atongoria committed. Tukirikiriria hena uhoro wigi ni wagweta uhoro wigi magavana maria marabatarania na kaunti ya Naikuru ni kumwe gwa kuria tukoretwo tukigwa mateta. Naikuru tene yoikaine tario one of the cleanest towns thini wa bururi wa Kenya. Naikuru kwari gutheru nima no riu hena kaundu gakoretwo gagicirculate giko kingi muno thini wa kaunti ya Naikuru. Nginya bebe turacihanda bara. Surely what is happening thini wa Naikuru na Naikuru irabatara utongoria uhana atia tukirikiriria riu kuria gwiciria andu ni matetete na tondu utongoria ya macagurire ni maremetwo ni wira na andu meredi
na nĩ maugĩte nĩ makwenda gũcenjeria ũtongoria ũcio, na nĩkĩo niĩ ndĩ ũmwe warĩa merutĩire gũkorwo atĩ nĩndĩrenda kũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027 nĩguo ndongoria andũ a Naikuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa barabara rĩu ona tũtiaragia ũhoro wacio tondũ tũthiagĩra marima-inĩ. Ũrigitani nĩ twariganĩirwo, nĩ ũkuona nginya thibitarĩ ya haha Naivasha nĩ merĩgĩte kũgoma. Kũrĩa PGH ũrakara andũ erĩ atatũ marwarĩte makomete gĩtanda kĩmwe, na ũgakora angĩ nĩ atumia maheo ciana, na gwakora rĩngĩ mũtumia ũcio aheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ na makomete marĩ erĩ rĩ, ũyũ ũngĩ angĩhĩtia amũgũthe rwambũrũri rũtiambũka. Rĩu nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na nĩ ũhoro ũratwĩkĩra kĩeha mũno gũkorwo atĩ mwaka tũrĩ arwaru erĩ no makorwo nginya nĩ marakoma gĩtanda kĩmwe. Nĩ ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ ũndũ mũru, na ti mbeca tũtarĩ nacio tondũ no tũrakĩheo allocation itũ. Naikuru receives 16.4 billion shillings. Ndĩrauga ona harĩ tũkĩoeka birioni kamwe tũgekĩre ũhoro-inĩ wa ũrigitani nĩguo andũ aitũ especially atumia mone kũndũ kwega gwa gũthiĩ kũherwo ciana. Rĩrĩa ndarĩ kũrĩa NHIF nĩ twarĩ na program twetaga Linda Mama, na twamirehete nĩguo tũnyihanyihie instances iria atumia ciana ciao ciagaga gũkinyanĩria mathi kũheo ciana. Na ĩyo nĩ program ĩmwe ndĩrauga kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ yagĩrĩire nĩguo tũbacĩrĩre ndeto ĩyo ũrigitani na ĩcoke harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ. Kwĩna kĩeha no ndĩrakĩra andũ aitũ twĩyũmĩrĩrie, kahinda no kanini, nĩ matua maitũ twatuire na no tũcenjie ũtongoria ũcio tondũ Ngai nĩ agũtũhe hinya ũcio. Thengio mũno makĩria CPA Geoffrey Mwangi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Kegũhe 30 seconds uge kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Thengio mũno Kameme nĩ kũhe kahinda gaka ona gũtuĩka ndagĩka icio cikiuma nini mũno. Ucia next time tũkwenda mathaa maingĩ hanini nĩguo tũhote kwaria ndeto iria ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, tũhote kwaria ndeto iria ciĩ kũrĩa gwitũ Naikuru, na nĩguo tũhote kũhe andũ aitũ mwĩhoko na mwerekera mwerũ especially rĩu tũrorete mwaka-inĩ wa gĩthurano. Ndĩrera andũ aitũ a Naikuru atĩ itũra ritũ rĩa Naikuru nĩ itongu wega mũno, nĩ itũra rĩega, no kĩrĩa tũrabatara no ũtongoria mwega. Tũngĩona ũtongoria mwega itũra rĩu nĩ tũkũhota kũrĩcokia ũrĩa rĩagĩrĩire. Na mũno niĩ ndĩra focus na kĩndũ kĩmwe, andũ o mũciĩ ũkoragwo na kĩrĩa twĩtaga household income, na tũcokie ũndũ wĩgiĩ no ũrigitani nĩguo matũra maitũ makorwo me mega. Thengio mũno na ndĩramũhoya 2027 tũkorwo twĩ hamwe. Asanteni sana. Thengio mũno makĩria CPA Geoffrey Mwangi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Next time nĩ tũgatigĩrĩra twĩna ihinda iraya nĩgetha tũtambũrĩkie maũndũ maya mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Thengio mũno makĩria gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie baratha ya Kameme nginyanagia na rĩu. Andũ nĩ ha arĩa othe matigĩrĩra atĩ mohoro na ndereti ici cia gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtũri witũ na njĩra ya ciko ũtukũ wa ũmũthĩ uma wagaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Why
wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Gatutu gaka tariki 6 Mei kayo ka murimi tugakorwo tukirunga ciegie kuongerera faida urimini wa ngurwe.